mokeige. Atumia, eni muramenya muri aroboye guku kwa Equity Bank. Eni muri aroboye na Fanikisha kuma kure kwa Equity Bank. Kumenyeshia Fanikisha nyitandana na ithu oru shinu tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi uyu ni murimi namba emwe ndirenda gukwira ati fataraitha ikoragwo iri mithemba iri. Ni hari fataraitha ya kuria na tiri, neyo ni ikaraga ingikagucio ni mumera, na ni hari folia kana fataraitha ya kuhuhira neno iriagwo hau ni mumera tondu kanua ka mumera ni mathangu. Fataraitha iria ya ngathi ya iguru muno iria ungihuthira wita murimi etagwo Wuxo Macromix. Fertilizer eno ya Wuxo Macromix ikoragwo igacirithetio na ikoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania ati ni fertilizer ungihuthira mahinda-ini mothe hari mumera waku. Fertilizer eno ningi ni ikoragwo na boron, copper, zinc na indo ingi. Na njira nguhi wona wahuhira mumera waku Wuxo, maundu maku ni magirira. Ningi ni wega ngwire ati fertilizer eno ya Wuxo no ihuthirwo mimera-ini yothe kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahua, macani, mucere kana kiria kingi giothe urimaga na nigetha gikorwo gikigacira. Wenda kuona kiama na maitho, thiugure fertilizer iria ya ngathi ya iguru muno ya folia, uhure mumera waku na fertilizer eno etagwo Wuxo Macromix. Riria ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana ni nyihagia kuruta iria, ugima wa mwiri ugathuka, ona ikaga guciara ta uria kubatie. Niguo ng'ombe yaku igie na ugima mwega wa mwiri, ibataraga ithimi cia kuigana cia minerals. Prolic maziwa niteithagiriria kuongerera iria, kwagirithia ugima mwega wa mwiri, niguo ng'ombe yaku igie na gacau o mwaka na kunyihia mathina ma kugwithia thigira, kwaga urugari na kwaga kurogotania indo. Prolic maziwa nironekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20, na no ucagure kuringana na muigana wa mahiu maku. Prolic maziwa nironekana duka-ini ciothe cia Agrovet iria yakuhi nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Kapana rokera ingene bora matosia Nairobi Kuonoriro tigo kurande do yanire aria maro maga makaua Kane kiango kera na ke mundwe damuka kire moiki kwenyina na ithe Kumadie iketia tatuyo atatu koigwane aruma maitwa mwetangui Kukuwa kwa dekora ndehe Tandoiga egothio tuko gugikire njira Wendo ni murimo muru na ndore tawa Wandonyirie gicagi kia ndoreka Tena mwiyako no buona wakwa Wakoro ngirie gukuga thina na kiondo Aresi, ui mwendo aresi Aresi mwendo ehi ni uraigua mwendo aresi Tora ndagituririo gitango Solo Masani mado kagere saba Ande ire igere sire Na deru nasike
nĩ kũrera kana hihi nĩ gũcigũranĩra thĩna niĩ ndikariganĩrwo wĩra mũritũ ndarutithio nĩ mere atĩ ĩno magũtegaga thamaki ndatũire rũĩ mwarĩ wao keci ndakahũte mĩrĩ atĩ ĩno wathire tũhĩtanĩtie athambĩirie mwana kĩraĩ kĩa ngima na ndakĩrĩ ona rũbutu kana rũkome agĩthamba irio rũkorĩrĩ ciana arĩci wĩ mwendwa arĩci mwendwa ĩhihi nĩ ũraigua mwendwa arĩci ũrĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango mwendwa Mundore jikagia siara maitho Mundo mũrũme orete rũnginya cia gĩthũri atuĩkĩte agithio thayũ nĩ mũka ndĩkayage tarĩ nũmegĩte ge matũ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira ũmenye ndutaga wĩra mũingĩ gatũ ũngĩ wa kũhaka mbatarangi Joine jorune atomire jarerie thogo miario menduku Kironde kumena ng'ombe mukwa ndikiona ngĩtũmĩrwo thurie rĩthoni ũkwe niĩ Kariũki njĩra mwendwa niĩ ngĩũka tũriũkie wendo ũyũ witũ nawe tũthire ũtarĩ apirũ ona wa kĩnyonga ti wega mwendwa ndĩrute muoyo arĩci wĩ mwendwa arĩci mwendwa ĩĩ nĩ ũraigua mwendwa arĩci ũrĩa ndagĩtũrĩrio gĩtango arĩci
Njiguaga ni waingũrire nduka no gĩtua mwĩrĩ nĩ thoko gĩkwandũ gakore wiki na thĩndire na riũa rĩmwe nyama ya thanduka nesirie kuruta siko igongona ugecaria tonga ngoma rĩhona thakame sikwa kũrema njokeria no tũre ũĩ kwĩ Ngai kaya kũhutie nyama ya thanduka nesirie kuruta siko igongona ugecaria tonga ngoma rĩhona thakame sikwa kũrema njokeria no tũre ũĩ kwĩ Ngai Hetagwo mũrĩithi kumi bora tũrĩmbo tũmwe ndimenya tũinĩ tũnu no nĩ ndĩtũĩ ndimenya tũinĩ tũnu no nĩ ngoragwo ndĩtũĩ tia ciĩtagwo mũrĩithi kumi bora kumi best okay yes rũi bora wega rũgetwo kaba divorce nĩguo iga afadhali divorce kũringana na matũranĩte na njeri wake hau kũrĩ hĩndĩ andũ mateng'eranagia Nĩ mĩaka-inĩ ĩrĩkũ by the way wona tharĩ yo nditimũra rũĩrĩa nene mũno kana ga keri mũmuyo gakũgĩa kana gake kana ka mbere rĩ ndũyona kaingĩ okay 80% ya andũ arĩa mahikire rĩ matiahikire mabangĩte andũ matekire ohiki tiga andũ agwĩka ohiki mũndũ wa gwĩka ohiki nĩ akoragwo abangĩte rĩ na ohiki chai wa ohiki aha tũkwambia tũmenye mũciĩ rũracio agake atiga rĩu acio kategori ĩyo kategori ya andũ aya matekire ohiki rĩ arĩa mambaga kũiga ikari mbere wa mbarathi rĩ we are more than 80%. Ayo na ndo wekire. Ni ndu ni ndakihetwo rutha. Ni ndahetwo rutha ni mutungati. Rwa kwaga gwika. Uhiki. Rwa kuheo muiretu. Ni ndaheirwo muiretu. Go tondu mwaheo muiretu mutiikaga uhiki. Ni twagirire gwika. Yakiona thiko icio ndakionire Cege wa Wili. Ni twagirire gwika uhiki. Riu Cege wa Wili umenye ni mutongoria wa kanitha. No ni ndire handu ndi mutongoria wa kanitha. Ni ndi murumiriri. Au kanyitaga uguo. Uguo ri mungiuga ungiguaga ciugo imwe irahana ta ikurega kanitha ri. Ukamenya ni ndi murumiri. We murumiri. Ni ndire wa haria mbere. Na ndithia kigongona-ini. No ndi murumiriri wa kanitha ya akurino. Na nikagwo uhiki. Na nikagwo uhiki. Wikagwo ri. Ni ingiaga gwika uhiki ndire mundu ungijuria. Karumore gata gwika uhiki ni. No nigetha mutungati. Fuguaro. Fuguaro. Regeta gwika uhiki ni ke karumbo. Ni ndekire uhiki. No ndekire wa mabebe-ini. Andu airi ingitanie 80% ri. Mwikita wa mabebe-ini. Aria matabangite ri. Makihikia muiretu ucio mahikirie ri. Ndaninire mwaka atari na nda. Wanyita. Uguo kana ka mbere ri. Kari as a result of courtship. Ti andu aingi ati maikaraga mugakoti riu mugacoka mukarikana reke tugie mwana aca kana ka mbere kaingi ri kandu ara matekite uhiki mutheru wa kanitha ri gakoragwo kari as a result of courtship
Uguo ona mukirikia gukoti nigetha muhikanie ri kana gaka either gakorwo tigaciare gatigitie hanini kana ni hindi karaciarirwo circumstances ikamurehe hamwe uguo kana gakeri mugiuka kugia ri riu ni hindi mukoragwo mwambiriria guikara kihiko-ini na ni hindi mukoragwo mwambia kugiana na muthuri kana na mutimia waku. Haleluya, amen. Hau niho umenyaga mutimia waku in true colors. Yes. Na hau niho umenyaga muthuri waku in true colors. Ni kuri tu character tukoragwo tuhithite muno like kwanja atimia-ini gataumiraga ta mutimia murui. Nona mutimia wendete bara tina muthuriwe na atimia ari angi character yo ndiumiraga nginya hindi iria muriikarania muikare mucii. Hindi yo nirio character yo yumiraga nirio yumiraga wega. Ndikana nona atimia angi maruaga buroti makirwira mitungi mucurio ciana tianga mwana wake atani arundwo. Atimia acio ndungimamenya utamahikitie no nginya wambe umuhikie nigetha umumenye. Na niki giatuma kuithie murigo aya agukinya thi ringi tondu aya angi kaingi ni makoragwo mabangite muthenya muna tuthi tukamenye mucii muthenya uyu ungi thie ndacirio tuhoyo hiki. Urenda kuga acio nio makoragwo moikaine wega pio nginya mitugo yao. Acio ni mekaga atiriri ni mehithanagira yes no at least ni makoragwo magikut ti circumstances marehaga hamwe. Andu aria ingi wona na atimia umuthi uyu ri mahikiria atimia number 1 ni undu wa kuregera kwao. Ano waregera ni mutumia tobe tulikaririo ndu mwana wa mwera wake akiregera gwaku ni tondu nawe no ririmu wa muthemba urabatara ni arona wi mwega no ni uretua wi no ririmu fulani. Tobe tulikaririo ndu mwe decision ya kuhikania ri ti muthuri umikaga ni mutimia umikaga. Ti muthuri ugaga nguhikia muiritu uria ni muiritu ugaga nguhikira muthuri uria. Let me make sense in you. Niye de murume ona ingitura njugaga ngahikia muiritu uria witagwo wa mbui wa githongo atangitikira ndangihikira no we angiuga akuhika gwa karwimbo ona ingika atia bata turi urata no urihika. Nikio wonaga ti muthuri umikaga decision ya gwikata ya kuhikania ni muiritu umikaga decision ya kumuhikira akamenya ni nguhika kuna na nginya uhikanetie ri mugiko hari muiritu muringanaga itherwa uge no ria no agatuika ithe wa ciana ciako wimenyerere muno chances are 90%. Eyo ni ndurika fulani tondu riri agithurwo yatigwo nja na no enenda kwihatiriria handu itari riu atimia mekaga atiriri nigetha ahike muci ucio ri ni arehaga gitumi kia gutuma ahike kou. 1 kugia nda kiu ni gitumi kimwe. Gitumi gia keri gutiga nguo kou. Gitumi gia gatatu kumenyana na nyina mwanake nona muhiki mangamenyana na mathainiro tubi mangimenyana na mathainiro na mamatanie umukoraga ndumonaga hamwe magithi mugunda no makiumira mugunda omonaga hamwe ukona ukateithitie mukuru murigo munene wa thara agoka akarekia akamuthambiria indo agacoka agetua mutio-ini agathie akonania to character twega hari mukuru hari muthe akionanagia to character twega riu na ria muico kaigwa mamu wanyu agikulandura eri atwikire gicoke mwirugirire kotonaga wanja agikwarura na ritho ria kuri mwero cio ndio wajari ithi ni wionete ria muico you will end up kumuhikia ni agoka kou oke atige nguo ciake acoke ahuranirie na ciaku riu mukuru acione hau nja acoke one rucini ndure riu mundu tari uria anake angiarikara kwa mahikanagia wonaga kiroko ri kona wakua cai na jagi tondu ringi mutie na thamosi ugakua cai na jagi ugathi na gikombe kimwe ugacoka ugauma na gikombe kiu kiri nuthu ukagira kuri atumia ingi mabataire gukungwirwo ukagira gikombe gia kuhoria wone ogeragira thigi-ini ai mugikani macari andu acio mabatie gukungwirwo kaundu keho andu acio ni andu aria akararia muno acio
Makaragia nginya rũĩ. Ũgũtarwo gakinyirwo thigi no gathii no getikira. Ũgacoka ũgathii wĩna rĩo. Na mahuni anjiraga tina nathi. Nĩrĩo wĩna rĩo. Magaragia mũhiki. Agĩcoka kwao rĩu kĩroko. Ngai. Kĩroko gĩa 5. Umumagarĩtie mũtikĩraire cube. Rĩu umumagarĩtie rĩ. Ũgecia kũingĩrĩra mũrango. Kona thi aringaringa dirisha. Akare. Rĩu nĩ sister yake areta. Akare. Karinga. Ndaraigua. Akaringa dirisha. Ati nigetha riu akinyire sister yake amũhingũrĩre. Onake arathire o hwaĩ. Na rĩu aciari acio mena ciana. Twarie ma. Rĩu nĩ dirisha-inĩ. Acio tira macoka kũinaga thangara-inĩ. Dirisha-inĩ. Kehatĩrĩria hau. Rĩu agathi agetera sister yake nake we ũgakũra. Imeri. Rĩmũkinyĩte o haha maru. Na kĩhiko kĩu no kĩagacĩraga. Mũno kũrĩ araire rĩ. Kato makũngũĩra matongoretio nĩ Karũmbo Mũkũrinũ.
wanyo na doka no tukore na wathi toka wa makana wetangaire doka kumakanga na wone takorokete wajiro dare kwa maito dao na domapa na dera maito dare toro ararie thayo no ndeigerera ndageria gwetha torore wagakio na tondo yanageria kayore wajiro netothie Kauka ni basari githe tikega kau ni kega muno aka kohikio ndirikania ado mafefe-ini ado mafefe-ini oye you see during inda tule kohikire ni kaingĩ tutiũragio ni either MC mutungatĩri kana kĩ mwarutanire ku you see ithuĩ kũrĩa tũrutanaga rĩ rĩmwe nĩ tũrutanaga kũndũ tangĩhota gũtarĩria rĩu athũngũ nĩ ũiguaga it was this night we were in a movie and then on my right I saw this girl who resembled an angel and I decided to say hi and I said hi. I gave her my hand and she held my hand. We watched the movie together. And the rest? Then the rest is history. Ithuĩ ngĩtũria tũtiendaga kũigua. Nĩ inyuĩ ndĩronire mũkĩarĩrĩria cianyu. Mwarutanire kũ na mũtumia waku? Reke njuge nĩ amonganagia mathirĩ. Hokete kwe. Kĩndĩ aratarĩria kwĩki nĩ igongona rĩrĩ kũrĩ hĩndĩ ĩyo mũrĩ. Mokĩte kũngania mathirĩ. Magĩũka makĩndaha. Akiona kũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũyũ. Andaha agĩthiĩ akĩndĩhĩra indo icio akĩnjokeria. Kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ auma gũkũ gwakwa. Rũgano rwanyu rũgathire hau. Hana no hathira. Oh my god. Ketwambe na tũthome mohoro. Ketwambe tũnyue matemo ma mohoro. Okay, get out if you see. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Hwaine. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe kuma mwena wa Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ morĩtie thirikari ĩmateithie kũrehe mwĩrĩ wa mwanake wao gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kwĩrĩkana nĩ akuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Russia rĩ mbara-inĩ. Enoch Mboi wa ũkũrũ wa mĩaka 29 aumire gũkũ bũrũri-inĩ agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Qatar gwetha mĩaramano ĩndĩ handũ ha gũtwarwo bũrũri-inĩ ũcio wa Qatar ekũrire arĩ bũrũri-inĩ wa Russia. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩari nĩ amũrĩkĩte kĩrĩro gĩa bamĩrĩ ĩyo. Family imwe kuma mwena wa Isinya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya irathĩro maraikia rĩtana kũrĩ thirikari kũmateithĩrĩria kũrehe mwĩrĩ wa mwanake wao wa ũkũrũ wa mĩaka 29 ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa Enoch Mboi. Mboi arerĩkana gũkorwo ũragĩirwo mbara-inĩ ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Russia na kũringana na family yake Mboi aumĩte mũciĩ tarĩki 1 mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ mũhĩtũku na gũthiĩ mwena wa Qatar ũrĩa erĩirwo wĩra. Wakati aliondoka alipewa nia akaambiwa naenda Qatar, so akaenda kufika huko akaniambia Christine kama nimepitiwa njia nyingine but sijui mali ninaenda lakini nikifika nitaongea na wewe. Wakati alifika akaniambia niko Russia, akarudi akapiga simu amevaa uniform ako na bunduki. Mtoto nikamuuliza akiukwenda hiyo kozi hiyo ni nini umevaa? Akaniambia mam niombe. Amuuliza sasa hiyo bunduki unaweza kupepa Enoch una mwili kozi ulienda sio hiyo? Akaniambia mam uniombe tunafundishwa kwa 9 days
na tunapewa punduki. Mutumia wake atariirie Enoch ni arataragiria moritu maria arageragira kugerera kuri mutambo wa Telegram ende miario yake ikirengeka tariki 31 wa gatatu mwaka-ini uyu. Thiku 3 hetuku niguo family yake yamukirire ndumiriri kuma kuri namba ng'eni na kumamenyithia ndeto yegemainie na gikuo giake. Sistangu ndiye alikuwa akashika hiyo simu, akamuuliza wewe ni nani, unajua Enoch? Akamwambia mimi ni mke wake, ninajua Enoch. Akamwambia accept my condolence. So sikujua waniongea nini juu sikukuwa karibu. Reu marenda thirikari kumateithiriria kurehe mwiri wa Enoch guku bururi-ini. Naomba serikali ya Kenya tafadhali tusaidie hii familia. Tunaomba tu kama ndugu yetu Elda Enoch ako hai arudishwe akiwa hai, kama hayuko tuletewe mwili tuweze kupumzisha mwili, lakini tunaomba sana serikali iweze kusaidia hii familia. Geri Fotera, Inoro FM kuma Isinya Kajiado ya Irathiro getwo Wacuka wa Kiari. Kuma Kajiado tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga na ngero cia andu kwiruta muoyo kaunti-ini yo ni cieheririe na njira nene na gutiga muingi uri na wagagu. Na hoica ikuhi kwiruta muoyo ni mundu no ukorwa miaka 53 kuma itura-ini ria Karusho mwena wa Gicugu. Na tarani moni moritie rume kaunti-ini yo metheme maundu maria mangimerekerio gwati-ini wa kwiruta muoyo. Tora Johnson Mureithi aratariria. Mundu no mwa miaka 53 kuma thiini wa itura ria Karusho thiini wa Wandia Njuka-ini gicigo-ini kia Umbunge gia Gicugu ni erutite muoyo na gutiga mwingi bamwe na tarani mari na shule nyingi. Athuri ndirigwo le mareka na undu sinura njikira kieva muno tondu two wrongs cannot make a right. Tondu mundu agwe ni gwiciria njira iria ingi angika na nikiona ni ndiramori atiri gutinjira ingi ni mathuri no makoro mena pressure tondu riwi pressure no yumane na mucie akoti pressure ya mutumia kana pressure ya ciana kana pressure ya kwaga mbeca ona kana pressure ya kwaga nginya wira kana pressure ya gukorwa nginya we mwiri waku utiraguka wega. Uringana mwingi wa itura rire Samson Mukuini uria uikaine na njira nene gukorwa ari mburuka ya kabua arakorirwo ecuritie gwake nyumba arutite sati na arakorirwo akionekana ni mwiritu wake ria arakorirwo akiuma cukuru undu uria mutarani Kamau wa Mucira ugite kwina vatari wa rume makoro makiaria na maundu mengi matigakorwo mari namo. Riu kana kauge gutura na thina tondu wa kindu gitagwa trauma ni tumaga mundu ature na thina tondu ni kiundu kiingira wakiona na meitho kana wakigwa na matu. Undu ucio undu moru muno tondu na murithi ku maundu mataragwa na ciana ingi ona ciari makiona thina ciana cieciragia nicio itumite muciari tocio erute muoyo. Koguo no nyende ona mbere ya mundu erute muoyo ambere cirie uburo andu aria meikaranagia namo. No kuri ugu mwingi bururi-ini uthite na mbere na gucakaya kurumirira ciiko nyingi cia rume gukorwo makiruta muoyo. No ona wikara uikona ndurabota kunyitanira na rume aria angi ni gukua tene ni wega gukaga mukaraniria mundu ona agicoka hamwe na stress igathirira nje. Ni wega muno andu kwiaria tondu ngorora thirikari no chumi uria riu thirikari ino ibegecete andu ni mathinu muno na mbeca ikaga biu na mbeca no cio irendeka nginya micii so mundu agia mathina ni wega mundu kuthiaga kuri andu aria angi ukearia tondu wearia maundu acio ni mekuthirathira andu bagukirira gwaku nyumba wicuragie na kathina karia ureuragira kwina mangi mena thina waku maita 10. Gerifo Tiruru FM kuma thiini wa itura ria Karusho gicigo-ini kia Umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Matemo mangi kumamukira wana cia handa thinacara cia hwaini ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nirekinya ihinda ringi muthikiriria wa Inoro FM tuhiuke thoko-ini tumurike uria mathogora maido citikanite marigariura na kuria tukwenjeriria mwena wa Keno muhuro wa kaunti ya Murang'a twitaririo ni mwariku witu Joseph Wachira. Thoko-ini ya Keno mithemba itiganite ya nyeni yonekete kuongerereka thogora. Kiohe kinini gia ciringi 20 kiria na hau kabere kirakoragwo na mathangu ma kinyo 6 kana 7 riu
kirakorwo na mathangu matatu na mathie muno mana. Ture ya matumbĩ ũkĩenderio na thogora wa wholesale rendio ciringi 440 no wacagũra kũgũra rĩrĩ itumbĩ rĩmwe ũkĩenderio gatagatĩ ga ciringi 17 nginyagia ciringi 20. Kiro ĩmwe ya karati ĩrauma ciringi 40 na ona thogora wa itũngũrũ ũkĩiguĩka kuongerereka. Itũngũrũ nĩ 170 kilo na wholesale 160, jinja kilo ni 200 wholesale, saumu kilo ni 5, nayo nyanya kilo ni ciringi 80. Kilo ya ndengũ ĩkendio ciringi 200, mboco mũthemba wa irimũ ĩkendio ciringi 160, waru kilo ĩmwe ĩkendio ciringi 100, karati kilo ciringi 60, njahi kilo ĩmwe ĩrendio gatagatĩ ga ciringi 290 nginyagia ciringi 300. Ngĩkũmũrĩkĩra mathogora ma indo itiganĩte thoko-inĩ ya Keno kaunti-inĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tuhingire kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũndĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratumenyithia ũrĩa mathogora mahana mwena ũcio. Thĩinĩ wa thitoo itiganĩte mwena wa Kutus, Kagio bamwe na Makutano, ngunia ĩmwe ya mbembe ĩrauma ciringi 4,500, gũkũ kiro ĩmwe ĩkendio ciringi 60, ndroko ngunia ĩmwe ĩrauma ciringi 10,000, gũkũ kiro ĩmwe ĩkendio na ciringi 120. Mboco mũthemba wa mwĩtemania ngunia ĩmwe ĩrauma ciringi 10,000, gũkũ kiro ĩmwe ĩkendio na ciringi 120. Mboco mũthemba wa irimũ ngunia ĩmwe ĩrauma ciringi 8, gũkũ kiro ĩmwe ĩkendio na ciringi 100. Ndengũ kiro ĩmwe ĩrauma ciringi 130, gũkũ ngunia ĩmwe ĩkiuma ciringi 10,000. Mũcere mũthĩa wa Mbicuri kiro ĩmwe ĩrauma ciringi 160, gũkũ mũcere mũthemba wa kwamboka ũkĩendio kiro ĩmwe ciringi 130. Nakĩo nĩ mwendio ũmwe thĩinĩ wa thoko ĩno ya Makutano. Nduma gũkũ tũkwendagia o ũrĩa twendagia, iria nene 100, icio ingĩ nini 50, no lakini gũtirĩ mbeca. Ndoro FM rũnyinĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macio nĩ mũtũkũtete gũkũmathĩra kĩũndũ-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi ndero ngũgeithie no Dino ndageithĩka no ndimũĩ Dino rĩ nĩ arĩ bucĩrĩ nĩ mũndũ wa nyama harĩa junction nĩ thikũ ici nĩo maratigia nyama igĩte goro nyama ina goro baroiga atĩ nĩ ũndũ wa maguta nĩ maguta matũmĩte igĩe goro maguta nĩ mongerere momo we nĩ mongerere biũ nĩ megũtũma nyama igĩe goro na hakuhĩ indo ciothe ona rũracio rĩ ndeciria tuongerere nĩ ũndũ wa maguta rĩu rĩ tondũ kĩgo cianjĩrĩte atĩrĩrĩ iregeire 3,000 mbũri-inĩ 3,000 tũkinye 5 nĩ ũndũ wa maguta okay rĩu naniĩ rĩ ndĩrenda gũkoma tene nĩ ũndũ wa maguta gũtheka nĩ ndatheka tondũ rĩrĩ ona wokĩra rũcinĩ ũgakora marĩo mbei ũyũ ona Jeff rĩ mũnene witũ rĩ ũyũ Jeff Kuria rĩ ndamũrire nĩ ngacererwo Juma nĩ ũndũ wa maguta rĩu maũndũ mothe rĩ nĩ maguta nĩ ũndũ wa maguta na naigua mũndũ akĩrũngũrĩrwo rĩ nĩ ũndũ wa maguta naigua mũndũ arĩo nĩ mũtwe nĩ maguta maũndũ mothe rĩu nĩ maguta mekĩragwo kĩ maguta ndĩ nĩ kwenjwo menjagwo menjagwo na gũkũ thĩ ta maĩ mũndũ nakĩnje gwake ntigwĩtĩkĩria mũndũ kwenja maguta no na maĩ ona maĩ ndũngĩroka kwanjia kwenja gwaku ũtarĩ marũa maĩ mau mena kũu nĩmatuĩkaga nĩ ma thirikari no nginya ũgĩre license ya kwenja maĩ rĩu ũthangoragĩra license ya kwenja maĩ rĩ maguta ona gũkũ gwitũ gũtuĩkaga no turũkana kũrĩ na ndimenyaga nĩkĩ mekire tondũ tũragũra maguta goro ũũ twĩna mũturũkana no mũndũ wa gũtũma twanjie kũmendia na kũmahũthĩra wagĩte rĩu ũraria ũguo wanĩrĩrie nĩ ũndũ wa maguta nĩ ũndũ wa maguta maguta nĩmo maũndũ mothe rĩu rĩ ona mũhothi kanitha rĩ nĩ mũgũu nĩ ũndũ wa maguta ona andũ matirakoma toro wa kũigana nĩ ũndũ wa maguta ona athuri aingĩ na atumia rĩ nĩ maratigana rĩu nĩ ũndũ wa maguta maũndũ mothe rĩ maguta reke niĩ ngĩthiĩ nĩ ũndũ wa maguta
Niguo. Thiĩ na wega. Turokanire ni undu wa maguta. Thiĩ na wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Mchele inaendanisha na pok. Kwa nguvu ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya ugali na pok. Kwa kinga ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya chapo na pok. Kwa kutia manani darasani. Pok ni power na power ni pok. Tunataka nini? Pok kila siku. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. Dola nini Gacai kagirite gimari ni thaka jerunywa tucaba cinatuo twororo na tukoragwo na page thĩinĩ maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma Dola, maguta ma kũruga ma Dola, mũtu wa ngima wa Dola na Dola all purpose. Dola neo vibe indo njega kuma Dola Group. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ndangĩgirĩrĩka eno camba na nĩwe tũrarĩrĩria. Nĩ ũrabatara ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire na ũratwarana na mũtũrĩre waku. Cemania na Femi Love Teens Vibe iria nĩ tauro ciotheru ithondekeirwo airĩtu na atumia kĩrĩu arĩa matindaga makĩhanga mũthenya mũgima. Nĩ njeke, fresh na irakũhe camba mũthenya wothe. No ũtukũ wakinya Femi Love Night ĩrakũhe ũgitĩri wa kũigana ũgokĩra wĩ fresh o rũcinĩ amu gũtira makanio kũrũ waku ona kana matha. Femi Love Pads ciũkĩte nĩ ũndũ waku. Nĩ ironekana kanini Haraka Stores, Muhindi Mweusi Supermarket na nduka ya hau hanyu. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0791 288 757. Femi Love, because you matter. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Mother, mother,
shida shituma mwathi wakwa tondu acia manene undigĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe tondu karu waku we Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Acio nditina ndionene niĩ ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya rũrĩa wakĩheire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko niĩ ngomĩrĩria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Atumia anake na airĩtu we ũrogoco mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Gĩcũthĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ aroiga tũtingĩtoria ekũigua ũguo mĩrimũ mĩingĩ akare agĩcaci ekũigua ũguo toria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
ndetereire njiguo thiomete ndehere irio thiomi ndacoka ndarigwo riu nginya ona gukiina hanini uguo karwimbo itu na tutu ni twa mucii tutu twa mucii na nikahutagia muno twimbo tuhutagia muno ndaririkana uria ndainaga hamwe na Birishiba ndaringithagia rwimbo mani nginya iguru rikahinguka na tondu nyonaga kurirwo theta maina karwimbo no inaga we acha by the way me am not talented in singing nie wira wakwa wira uria ndarutaga number 1 ni ndari na kiheo gia kuhonania number 2 gutaura thiomi kanitha itu gwa thiomo ni ndatauraga thiomi but now that is past hari heo icio cieri itararuta wira kahinda-ini gaka ri nigire kwe muno ngienda ucokerio nikio ni gia kuhonania kiu no nyende njokerio muno to ndari muhonania njorua na ni ndahoyagira andu nginya magakihona na ni marutaga uira aria ndahoyagira hindi iyo no ru ndiiriga ndirigite kwihonera ni kwaga kumahoera kana thina wina ku ona gwitukania ndetukanirie Wambui ni gukona ta wikara witukanitie nginya hindi tene na tene yo please Tiano ndirerira niwe witukanitie wiendeire ako ni mwakire mwaki urena kambe become kaino agatuiguira tha gutire githina ma ndeiraga ni tunini atita tudoragia githina ma ni tuo tutu twajerekeria mwaki ni kugatiriri gugikatia atiriu ni ndatigwo na neni uria weiraga ati nini gatongoria uguo ni kuga kane manene kane tunini no magakwerekeria ki muno ri ni mariku karwimbo makuhingaga piu ni haona ni uthiribire riu biu ni uremirwo ni kwiruta ni kwaria na kurwa ugakorwo wi nuri kana ugakorwo wi ndi nuri ni njui ndi nuri ni njui ndire kindu kia na nikitari ndakujitana miario uguo haha ngaigua tu kiugo gitu chomokete oro uguo ngikira kihingo kiria ri kanua gaka ndungiuga niko kauma inoro ni kudina mateke ni karia keragwo ni gakombore kego na hanini niko gakuhitithia niguo ndiciragia riu ri andu gwa hena mukwa ndiguo ha cukuru ri no mathiite na mbere na kuhinga cukuru no irathi na mbere kuhingwo na ti undu akikana ki maraugo unrest it's just unrest ukaigwa cukuru yo ina unrest aciari ni magire ciana cukuru ino ina unrest aciari ni magire ciana unrest ni ndu niki hihi kigigokirehaga unrest thini wa thukuru citu what happens ugiuria ciana icio irainuka tha ici ciainuka nikiri ni uona cio itiwi do you know that acio matuika ni unrest ungimoria fiu what is your grievances niwe matiwe they don't know ambere kuinuka ni makona gitumi ni ukoraga hihi marauga irio ti njega ni ukoraga hihi mari na riri anxiety ya kigeranio ni ukoraga hihi mari na anxiety ya leadership ni ukoraga hihi ni marandiki ni marekirirwo watho mweru guoka principle mweru na agoka na mawatho meru maingi akamahururirio at the same time maga cause anxiety acio magakoni mara complain ari angi ni change of diet ukaigwa ni maracenje irio marerirwo matirire ya nyama thiko igiri ni undu wa economy maririaga thiko imwe acio nao makagia na unrest but shukuru nyingi iria ciukaga irumirire ri do you know they don't know why they are going home ni uyo na principal wa thukuru yo ngimuria erwe auga ciana cinuke niki ni we ndoi no guoya wa chitigeke uria kungi kurekirwo tondu hathare yo nayo ri ni kunene nake ni akoragwo na handu ena ihinda riritu muno wage kumarekereria ndu uyu ria mangika na nginya oguo mareka matiwe mareka niki no mareka tondu ona ari angi ni marainukire macoke meke garama yo nengererie muciari itwarirwo o muciari nake muciari igua kiria kiretwo akoya mabanga akahagaria akore mwarimu agakora mwarimu mundu ro ajugwa njira ni gutu ni muturire muritu muno ukoragwo ni muturire muritu wa mundu without principle tondu principle menye ndari ni ari mwa yangi othe the regular teachers teach and go home just teach and
dad go home we thomithia inuka principal ndari uguo it is you you read the teachers you read the students you read the board of management and you read even the environment kagombe kariko na hindi ciothe ukamenyaga kuingi aya me haha thi wa mwarimu munene makoragwo magitia giti kiu ni makoragwo magitia giti kiu koguo kaingi ni mukoragwo mena tu kwa fulani ni ukoraga turiri tu groupings principal ena gakurubu gake kamwe karoyo no ugakora hari mwarimu ungi nake deputy principal teacher 3 ena ka group gake ka karenda uria ciana irenda ni hari kindu gitagwo atiri thiine wa psychology kindu gitagwo conditioning a very short story no guikaigwo handu ni research yekagwo ya psychology no guikaigwo handu no gucaigwo handu ri hagacurio marigo haha iguru cikarekwo ihute ikarekwo ciambiririe kurugira marigo irigo rigathie rigaikaikũrũkagio rigaikaikũrũkagio nugu iria irirugira irigo irute rimwe ri yarikia kurirehe haha thi ri gukauma mai mena ice cigaitikirwo ni mai ikaheha muno wanyita ikawahuta ringi nugu ingi ikona atiriri nguruganie ndute irigo o riakwa kaba tugeitikirwo ni ice thuothe no nie ni hunie ino ekaruga kahura karigo na ekaria na ibe gikinya thi uguo ri mai maria ma ice makahingũrĩrwo ni behavior irathimwo ya uria indo cingi behave ria gatatu ri ino igithi kuruga ri ikaringwo ningi nigetha ndikarute irigo iri iki iri eyo ici ingi ciothe iheherwo nacio itineka atia itinaria so it became aka behavior onugo yenda guthie kuruga ri ikahurwo ni ici ingi o yenda guthie kuruga ri ikahurwo ni ici ingi tondu ni igoitikagirwo niki ni ice wona ciathie kuruta irigo riu uyu wekaga research ri ambiriirie kweheria nugu imwe akarehe ingi ino yakinya ri ndiwe ni kuraitika ice koguo gukerugi no nenda kuruga ri ikagirio ni ici ingi na ikahurwo muno wona yahurwo ni kuruga ringi no ndiwe niki kurauma kwa rugwo uria reka research ri akarute ngi yuma kuo otene gugiitika ice akarehe ngi ino igithie kuruga ri ikahurwo ni ici ingi ikahurwo bara njuru muno ikaga kurugira ki irigo gutikae kugia ice niguo ewe agatigwo akarute ngi yuma kuo mai maria mageitika ma ice athire arutete nugu iria ciothe ciuma kuo mai ma ice mageitika agiciripurezaga nginya iria ciothe ciaitikeirwo ni mai ri ikiuma surprising riri ici ciatigirwo itagoitikeirwo ni mai ri citiageragia kuruga na ria yageria kuruga ri no yahuragwo ni ici ingi no itiwe niki kiratuma haria iguru hatigeke atia hatikae guthio kugira marigo no yageria kuruga ikahurwo ni ici ingi niki tondu niko kamutugo karia ikorire it was a conditioning kind of oguo ri ira behave uguo niki kuringana na a borrowed behavior cukuru ici ingi urona igituika ati ciina unrest cikainuka ri cirainuka ni titondu ni ciuwe niki kiratuma kuinukwo aca no ni hari iri ekurugaga mbere yahutia irigo gugaitika ice ri igaitiriria ici ingi ri riu nginya ici citoe ni ice iraitika ri no unrest kuragia ni conditioning it is conditioning otherwise ungeikaria ciana icio thi ungeikaria mwarimu thi ungeikaria uthi aya marainuka tha ici umuorie what is wrong with your specific school last week matirari na akiria na mateta macio ona mwaka wothe matikoretwo na mateta no ni makuinuka ni tondu kwina conditioning ya angi marainukire ni maronire TV-ini ni maronire ngatheti-ini ni maiguire acio makihuyuka makihituka ni mona ngari ingi kuite andu a Nairobi ikiinukia na inyu muri along the way iona ciana ingi ihitukire hau na nganya cikenete muno ikiinuka tondu ni kwagia unrest nao makambiriria kwiririria ki kaundu kau kane tucoke mutumia uranjirire no okorwo hihi tumuoya ri mbica ya muciari na metungumania mari ari namo na ciana itwikite ni ciainuka ringi ona ndurikitie kuri habithi
mwarimu nake arageragia kwihihinyania nigetha gatheri gaka agurite gatindike nginya muico ndakaingatire aciari ciana tondu ringi na capitation ire akaondete gicunje kiigana atia andu acio nitugiga ni makoretwo na mathina maingi muno gathiururi gaka this conditioning kagirengwa atia gathiururi gaka ga conditioning ire number 1 counseling and guidance na tiyo ya thukuru riu ni rafatara nginya from outside kuma outside. Number 2 steaming off ciana icio ciambiririe steaming off thiine wa thukuru kiu kirarehe anxiety ri ki address wokyo direct if it is about feeding address woyo itari na kindu kingi gukuana nakio ago ni anxiety ya igeranio ma address yo iyo hari hindi ciana ciaugite itigwika cut in a certain school I was in makiuga matigwika kati tondu matiekite revision yako igana makiro kati ni mugwika makiuga acha tutigwika ni mugwika ni tugwika kati principal akimera riu ri I want us to come to a conclusion ndenda mwike ati ile tigo test o mutarenda tondu murauga muti revisete tugwika undu umwe we wakora kiuria kigeni ri ndugacokie just answer what you are sure wakora kiuria wona kiundui we ugatigana nakio kiu ndugacokie wona wakora kiuria mutari mwathomithio ni urona this is something new ndona ri just write there pass ona gitikaroro surprising ri ciana icio ikirikia gwika kati iyo ri gutire kiuria gitageretio ni arutwo othe ati kirathi kigima ati kiuria kiu matineka we kiria wandikire nduri wathomithio ri uyu ngi ni athomithitio na mwari o kirathi kimwe uyu nake kiria arauga ndari aigua ri nikio uyu agia max nyanya ithabu riu ni riagia 8/8 agia max ciothe we riri wina noti ri kuri ungi urikite riothe nginya akona anja githungu kiria muraugaga ati kiu nikio mwitigirite tondu ni murona mutithomete ri ona nikio mahitukite muno so he was able to address the anxiety oyo magichoa makiruru mugwika oguo ni mugwika kati ingi na mutigwika ati kiri kigeranio tuguseti kigeranio tumuhe no twamuhe rutha muire just copy from books ona au mwandikire mundu ucio niona ni ageria guka haria ciana icio iri surprisingly ona makofetie mabuku-ini ri one they didn't get 100%. No. Number 2 gutire mundu wageire 100% nginya maheo rutha rwa gukofia from books na ukongererwo nginya mathaa Number 2, they have revised. And they have already revised na mena mafuku. Ona ni ma revise. Ye kano kari. Ru wa force revise. Yes. Aya magicoka ciore hari ciuri irakofio ri ni kuri mundu wethaga hari angikofia kaga. Ndandikire no. Karigwo. We ni wandikire no kiuria giki uretha. Gukiruta page ri kunigetha njokie kiuria giki no ari angi ugakora ni maramenya so the principal ni ageragia ku address riri anxiety iyo ya performance uri ongi nake ni irio ciana ni irauga nturaria githeri muno turia githeri ndeire guku raji hindi ciothe no githeri kai tutangike ngima muthenya umwe principal akimwani sawa ni muriri ya ngima gito ngima murenda na murauga githeri ni kiuru every Tuesday muriri ya ngima ya mboco sawa obebe iria mari agari mboco cia twario githeri mboco ici no cio cia therukirio ona nirio mathire faida tondu itiari waru the principal addressed that so riu hindi ria kwina unrest ri na anxiety teori no nginya umenye iraumako however ticukuru ciothe ciina reason apana sama just conditioning tondu kurariga kahe kaundu tutaramenya mangikorwo makimenya amweri not much ninge gutire riri institution egiagate mathina ati ikorwo 100% ona gugu kwa inoro na nuona ni perfect ri tugirwo muthe twandike grievances ri diagitio ithatu iria igitwara mbere ijago igire ithatu tota no njugi ati ri nie kwenda gwakwa ni no nyende Friday ndigokage wira na Monday ndigokage wira nigetha
ngahinga wiki tene na rĩo mande ngakorwo ngĩharĩria ũrĩa ngũka kuga Tuesday ithe ndona rĩu nĩ ikaya rĩega rĩu gũkũ ũkĩrĩ gwaka rwĩmbo hĩndĩ yo gĩkomwo rĩu mũtikĩheirwo freedom rĩu mũtirakerehe unrest nĩ mũgũcina studio rĩu no nginya mũthikĩrĩrio so rĩu ndĩrenda woe no ĩrĩ scenario ya thukuru onawe ndũngĩaga kaũndũ ũngĩenda wĩkĩrwo ona mũnga ndangĩaga kaũndũ angĩenda ekĩrwo but it all depends with how it can be addressed so this unrest it just needs to be addressed tondũ kũhinga thukuru well it's an option kuthii ari midterm it's an option but it is not the best option it's not the best tondu na inyuĩ mamũkĩoni ici ciana atĩ kwagĩa unrest cukuru ikahinga na rĩu nĩ kamutugo nĩkĩo ndakuria January ici nĩkĩo ndakuria atĩrĩrĩ how do we get out of the cycle tondu ĩno nĩ ĩroneka nĩ ga cycle kĩũndũ karanjia na gokago mahinda moĩkaine ona nĩ ũraigua andũ makĩũria thaa ici kakwĩ mũkũ tondu andũ moĩ kũgamũgerwo kahinda-inĩ gaka ũguo mũno gĩtũmi gĩkoragwo arĩ mũkũ ciana cia rĩu rĩ ona ndire cire nĩ irio cina maguta iracama maguta tawa andũ aya nĩ waiguaga atĩ anga marĩa nyama maita maigana anga kĩ rĩu thikagĩrĩria ndeto iria marekĩrwo cukuru no kona biũ na mũtiakĩrĩ na chance ya gũcemania na mwagoto ũcio kwarĩ na mĩago ti nginya nĩ mũreterwo funky cukuru ya boys mũgeterwo girls moke mũtinde mũkĩdance kai makone hĩndĩ itũ ngai mwathani irima warũgama na mũhiki hĩndĩ ya kĩrĩa na nĩ airĩtu hĩndĩ ĩyo mũrĩ a form 4 mũrĩ mũndũ ng'ima mwathiĩ mathako mũrũgamĩte na mũirĩtu na mũtingire kũmũkĩre hau kĩharo atĩ mũthina kũu nĩ kũu kĩharo na nĩ ũrona mwarimũ agĩkorora ũru na mũrarĩrio hau na no ũrona mwarimũ akĩrakara rĩu ũmenyo na matiũragio mũno but we still need to address tondu well no mainuke as an option magithi maririo ni aciari maririo ni mugambo ngitiga mugambo wa mwarimu ndirakwirire na gathina huragwa hurwo ndirakwirire na gathina tondu riri gwitu visa twatinda tugithiuruka guku ngenda-ini ndukani gutuonete kwi amwe marathire handu maratonya ni monira maraina ereto siaka kamugena ngirigo enegukena na nĩruo tũkũrĩkia naruo rwĩmbo rũu siaka nĩ rwega mũno kwanja mũkĩina mũrĩ arika rĩmwe no ti mũtarĩ arika rĩmwe rĩu acio nĩ aramonire ndĩrakĩmonire aramonire ndĩrarigirwo atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ona nĩ ekũinũka rĩ rĩu ndĩra gũkũroria harĩa marainũka mũndũ nĩ ainũka kanyamũ wĩkĩrĩte kanua kau gaku na tisai na tiria uranunga njohi na wainuka muciĩ na umacukuru na nĩ kũgometwo kana nĩ kwĩrwo mwĩrirwo mũinũke andũ acio rĩ tondũ nyonaga ta tũtũmagĩrwo ndũmĩrĩri ũkerũgĩre mwana waku rĩ marathiĩte kĩrabu na aciari ao you see Wambui ithe ti kuga mũndũ ũcio inũkire arĩo wika no menye rĩu nĩrĩo rika rĩa ciana citũ rĩu niĩ nawe so we are deep in it rĩu tũrĩ thĩinĩ wacio no coke ũmenye harĩ ithuĩ tũrĩ aciari kũrĩ aciari amwe mathiĩte mĩhang'o nja nginya nja ya bũrũri koguo ciana icio ciĩna cũcũ wao cũcũ ateng'era mami witũ ateng'eranirie nani akĩnoga nĩguo ingĩmũne wa maitha no amwĩra rĩu rĩ nĩ atũhe wanoga nĩ gũtũha rĩ ũkĩũrie tondũ ndigũstafu rĩ you just come and eat mwana ũyũ ararorwo nĩ cũcũ wao mwana ũyũ maũndũ ma tekinoronjĩ ma thimũ rĩ cũcũ endaga o karĩa gakũhinya thimũ ya cũcũ nĩ ya kũhũrĩrwo na kwamũkĩria koguo ndeto iria ngĩthomera haha doi it is true kumuteithura ukimwira ati kwi waganu wa hura omweri suzuiga maundu mau mekagwo na kuthi ciaja kautiga gutiri undu twacio Kenya kuthi ciaja doi horo cio mwana ucio ri umenye no umwe waria mekihukanio-ini giki it is true riu ucio njire athie kwiu twina ga problem we have a problem tondu okay sometimes the PS education ni araria akauga tutingi break school cycle yes onake ri ari in between a rock and a hard place ecira wa mwego tuota wa mundu muru to nake ni ararora future akauga atiriri agikogo kugia unrest hari shukuru tuge hari like 20% tuhinge even the 80% ri twaseti pesi hana tia for the future and for the future PSs ati ciana no ihote ku determine ati riu tutiguthoma ni tuguthia ri mid term
na idictate thirikari idictate aciari idictate the environment na idictate everything ni ararora guo eta mundu ta muciari o uria nawe gwaku ri ungiuga gukurio ngima tondu nduri na mbeca cia pizza ri ni kwagiriire kurio ngima pizza ni njega muno no ungiuga gukurio ngima ri ka we na mbeca ka nduri na mbeca ri ndui ni ciaku ndui ni we urabanga menu ni kugituika ati ciana ciarira riu ukauma ugacigirira pizza ri ciana icio waciga ni wacite cia gutiga hawe ni wacite tondu wacionia thino ri thino maundu etagia kindu akaneo na nduna muruta atiriri mundu ni agaga koguo riri akaga ri daga korwo no hoti wa kumenya uria egutura kwaga gwake nginya hindi ri igacoka kuoneka na ni kuri programs ni wamunia ni kuri programs umuthi ni Tuesday turiaga ngima Sunday ni tugathie kanitha na rio Saturday ni tugathi guteithia cucu guo kugetha nario there are these programs oguo ta PS ni tulamu understand to an extent ati etikira kugwaka mutego-ini gaka ati tondu cukuru ni ciagomwo riu nake auge riu ni tukihinge next time mawago mari twamutiga next time but one twawago mari twamutiga so ni arona atiriri ciana ici ciena uhoti wa kwirwo cinuke ciothe na cituike ni cio ire dictator so riu uyu ni ithe wa ciana warugama mwena uria uga ona gwiko atia giki githeri no nginya kiambe kirio nigetha mucoke muruge cabaci mathaa maria turabangite ma midi na tamu uria guikara uria yabangirwo ikare uguo so ni ararora mwena ucio matikae kumuhinyiriria on the other hand hena ciana cingigera ngero itondu riu ni ikirehire thireti ati mwagiri atuinuke na ithu tugwika u na ikambia gukihura principal na iciko na ikambia gwika atia so now we need voices from other places nona chaplains ya makorago maria thukuru ni magututeithia muno the board of management ni gututeithia muno akorwo ni uhorota wa gwita aciari no mete aciari athie maharirie ciana icio the counseling and guidance iri ekoragwo esetetwe iri ya thukuru iri enforce na andu angi psychologists aria makuhota kwariria ciana icio otherwise sometimes to an extent ni tura understand PS but if the worst comes to the worst ni kama mageinukai kana kainukire nyina kari kagimai ukiretirwo kari ithanduku ni kaba ciana icio ingikeinuka muthenya itikae kuinuka utuku ta ingijirigite kurehana nacio ha njira eno ya Murang'a thaa 8 cio tuku giuma event hari ya Sagana magithiku I think it was last year makeinuka ndiye magomete na hau thaa 8 cio tuku mainuka wega muno mahona matire na ihenya nona githaka kiu giothe gia Kakuzi matukire nyambatanitie na ciana icio ngiuka twari nau twari na gikonyore tugiuka twambatanitie na ciana icio tugiuka twambatanitie na ciana icio tugiuka tugikinya hari ya rugongo wa Makuyu hau niho twakinyanirie nacio ngira ikonyore ntwike uguo tutengere iri tondu mwarimu ndi muciari ni ndirona twana tutu tungi twihumbirite na murengeti tutire shati kiria gacomokire nakio gukiumwo ndomure no kamurengeti kangikena kanyatha gakinyite haga tungi twinginya na tuboxa gagacoka kaya kauma na kanyatha na kauma na kaboxa ukona ni mehumbirite na kana murengeti a boys school nditikanaga yari riko ni nguria gikonyore riu tugiuka tugitengera tugithie hari ya Keno hau borithi tugikora thigari ciari hau patrol tukimera riu ri uria kwa hana ri kuri ciana ire njira eno igiukai na riu ni hindi ire in the middle of that ka forest ka hari ya Kakuzi riu mugike oguo mugikire blue light iguru mugitunge ciana iriko mugiuke mugicirehaga okahora uria iragiuka magituria riu ri marauga mathieko marauga marenda uka Keno to ni kuri andu aingi makihure thimu na mishie so ukarora handu ha scenario teori well ni kava makeinuke na twetikira mainuke ri ithu turi aciari ri matutiga presidents tutigo giseti ugu ate nio mariugaga riria gikuhingurwo na riria gikuhingo so we are going to have a ni tukona confusion harabatara riri matua marumu matua soba very true ina andu maikare thi andu ni matige ukira uguo ni kunyitana ni stakeholders all the tugie na mucemanio TSC neki Parents Teachers Association mudo gwitwo oge Ministry of Education KICD andu acio the aria makoragwo mari stakeholders agithomo ri ni macemanie monganirire meciria ti gutwika bara ya mundu o umwe including the churches the sponsors iri ikoragwo sponsors te thukuru wote wakutane ndio atene ni Mrs Gaitho ni ukumumenya muno anjirire thina wa nduri wa kirindiri
handu hatuene tungethere thina ri nithio twamba kungethanira tondu tiari ni uiguite mihwe geikio yes aciari menya igutara ciana cianyu inyuĩ mũreketie ki inyuĩ mũreketie mũrigo ũyũ na waciari makarora cukuru nĩ matigire kũhũrwo mekaga ũrĩa mekwenda na warimũ nĩ magire attitude nona ũguo ũraiga nĩguo kwagĩrĩire no nĩ andũ me mwena ũmwe wa metha mangethere thĩna ũrĩa wĩkĩ wĩ harĩa otherwise angorwo nĩ ikinyoro rĩu tũrakinya narĩo aciari ĩkai arutani ĩkai thirikari ĩkai gũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ tũrĩina karwĩmbo gaka hĩndĩ ciothe tũgũtinda tũkĩona anga kĩrĩa ciĩtagwo memo iria iratũmĩrwo aciari magĩre ciana we are going to be like that na rĩu no gũcoka na kumenye gũgakorwo kũrĩ staggers gũgakorwo kũrĩ staggering aya magĩcoka na waya nĩ hĩndĩ maragoma aya makĩgoma na waya nĩ hĩndĩ maracoka aya makawagoma rĩngĩ rĩu no tũikare ũguo one mwaka mũgima na nĩguo ministry ĩno ĩheirwo mbeca nyingĩ there is a lot of money in Ministry of Education waangalie hapo sana kabisa. Ugima wa mwiri nĩ twĩrĩga gũkorwo tũhutĩtie ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marengwo moko na magũrũ ona kana ciĩga cia mwĩrĩ. Mũndũ nĩ arengwo ciĩga abatarĩte kũrorwo atĩa kana taking care of an amputated patient. Twĩna Dr. Shege Mwangi ũrĩa nĩ orthopedic surgeon kuma Kenai Center oro ndumwe na thibitarĩ wa kũrĩa Kijabi Mission Hospital na thibitarĩ wa Thika level 5. Dr. Shege Obui nĩ ngatho nĩ kũhe kanya gaka nĩgetha twarĩrie ũhoro wa mĩrigitĩre kana ũrĩa tũngĩhota kũrũmbũiya mũrwaru kana mũndũ ũrĩa ũgĩte na amputation. Nĩ ũndũ wa mbere nĩ ku address ũhoro wa kũhona gwa kĩronda ironda mũndũ eko amputation harĩ ironda imwe ciaga kũhona na ihenya nĩ tondũ wa hihi gĩtũmi gĩa kũrengwo kũgũrũ kana guoko nĩ tondũ wa peripheral arterial disease nĩ tondũ wa mĩrimũ ya thakame kana mĩrimũ ya mĩkiha. Ũguo mũrwaru ũcio nĩ athondekagwo nĩ ndagĩtarĩ wa mĩkiha, ndagĩtarĩ wa pressure, ndagĩtarĩ wa diabetes nĩgetha akahota gũteithĩrĩria nĩgetha ngothi ĩno ĩhote kũhona wega na ĩhote kũhona na ihenya nĩgetha mũrwaru ũyũ tũmwambĩrie process ĩrĩa ĩtagwo rehabilitation. Rehabilitation nĩ harĩa tũteithagĩrĩria mũrwaru gũcoka kũrĩ wĩra wake wa kawaida. Akorwo nĩ mũrwaru nĩ ararengirwo kũgũrũ tũkamũteithia ũhoro-inĩ wake wa ability to move akahota kuhota kurugama na kuhota gwitwara na nĩ atĩa tũngĩmũteithia na nĩ njĩra irĩkũ tũngĩmũteithia nacio. Njĩra ya mbere nĩ kũmũtwara kũrĩ physiotherapist na kũrĩ occupational therapist na kũrĩ andũ arĩa mabitanaga prosthesis kana kũgũrũ kũrĩa bandara tũtikuga bandia ũmũthĩ kũgũrũ agekĩrwo kũgũrũ kũngĩ gwa cuma kana kwa plastic gũkũhota kũmũteithia. Icio nĩcio twĩtaga prosthesis na prosthesis nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ harĩ ya bironi prosthesis, above knee prosthesis kũringana na level ya mũrengere harĩa kĩga kĩrengeirwo niho mũndũ abitagwo prosthesis ĩrĩa ĩkũmũteithia na nĩ kũrĩ na prosthesis cia gwĩkĩrwo ona guoko na nĩgetha igateithia mũndũ gũcoka kũruta wĩra ũrĩa ararutaga kana kũmũteithia kũhota kũruta wĩra ũngĩmũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ na wa bata wa kũrũmbũiya nĩ ruo tondũ mũndũ arengwo kũgũrũ kana guoko nĩ akona kĩndũ gĩtagwo chronic pain na rĩu chronic pain ĩno yũkaga nĩ tondũ wa nerve gũkorwo nĩ yarengirwo na nĩ tũkoragwo tũkĩthondeka mũrwaru ũyũ twĩ ngurubu pain specialist wa kũdeal na ũhoro wa ruo na psychologist ndagĩtarĩ ũhota gwĩka mũrwaru counseling nĩgetha ũndũ ũyũ ũhote ona ku address ũhoro wa stigma. Nĩ harĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo phantom limb mũndũ gũthiĩ na mbere gũkorwo nĩ araigua ta kũgũrũ kũrĩ oho ta guoko kũrĩ oho na nĩ kwarengirwo na nĩ harĩ ndawa ciho tũheaga mũrwaru nĩgetha ikahota gũteithĩrĩria kana nĩ kũrĩ ũndũ tũtaga conditioning ũndũ tũbundithagia mũrwaru nĩgetha ũhoro ũyũ ũhote gũkorwo ũmwehereire. Kĩndũ kĩngĩ tũrauga nĩ ũhoro wa stigma kana emotional trauma. Ũguo nĩ wega kũrehe mũrwaru ũyũ magoka mena andũ ao nĩgetha tũkahota kũmĩka counseling nĩgetha mũndũ akorwo accepted in the society na akahota gũteithio nĩgetha ahote gũcoka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wa kawaida. Akorwo nĩ wĩra, akorwo nĩ independence, andũ ahote gũsupportwo nĩ family na nĩ ithuĩ mandagĩtarĩ, physiotherapist, counselors, psychologist nĩgetha mũndũ ahote gũcoka mawĩra-inĩ make ma kawaida. Na rĩu tũkĩgeragĩria ũndũ ũcio nĩ twĩtwaragio na institution nĩgetha institution ũkorwo igĩtĩkĩra andũ taya magĩa na wathe ũyũ no institution igakorwo ciĩna kĩndũ gĩtagwo disability friendly facilities ta kĩoro. Kwĩna kĩoro gĩkũhota mũndũ ekũhota gũthiĩ gwĩteithia akorwo nĩ ramps, stairs cika na maũndũ ta macio nĩgetha mũndũ ũyũ wĩkĩtwo amputation ahote gũkorwo akĩfit thĩinĩ wa society na kũigua nĩ ũmwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtũra
na gukorwo ona akirutira mawira make ni ngatho no aigwo horo na ni he bata murwaru na egwitikira kurorwo tondu reke njaririe ta ya kuru ni ukoraga hindi mwe kumurora ni thina edi kwendo gwendo riu ri ndwitikire kuhona hindi ro na ithu turaguteithiriria kuhona na marigitari tondu ririkane ohonio umaga kwi Ngai wa mbere wa keri uyo rathondekwo wa gatatu ndagitari na aria marakurora njitagwo Wambui wa Muturi na ndina ngatho cia mwanya ni tondu waku ekuragia kiuria na marigitari mario hure ndahungure thibitari ni ndimethe no na nginyagia nigetha makurehere kirira no gima mwega wa mwiri ni kirathimo twinaguo no tonga uyu munene twacokagiria Ngai ngatho ugima wa mwiri Mukirega ciari ona ciana mukirega ciari ona ciana ona kwini hamwe na mehoni na mundu uria rumaga muciari na mundu uria rumaga muciari Ngai amuonekana munyamarie ndugatuondo wathurwo ni mundu tondu Ngai ndari thomia toe na wakere Ngai ndakagoe nima wakiratu konengero nakona kemera tikokore kirara njamba nekyo gyakue jamba esia mombi mwakirate jamba esia mombi mwakirate nanga indore mogarorie agotonga nongi nyagatonga agodena nongi nyagadena wana uruti kwenda kwa mundu anema nakaire tukare andere ndagae ona shatine sia dirakara nekara ikirio ne mudhurie ndandamuria ndani wanje kate ndandamuria ndani wanje kate moyaneria mbembe na mesakwe akinjira muri ndoni wore akinjira muri ndoni wore nyaungara nenyu agairia etagwo mundu gwetwo CDM wa Kirato akiumira na ruru ake rwetagwo Erithi ya Kirato rugitukinyiria wega thinashara na ndagika imwe. Thank you so much mundu gwetwo Mrs Gaitho, thengio mundu gwetwo Mwangi Njogo ni ndakuona mwalimu Naftali Geithika ona mundu gwetwo Mwatha Bob wa Makomboki na Mushovi Kigoshi na mwalimu Kimiti wa Mureu ona Muigristi na Zaka wa Subukia Michael Njogu ona mundu gwetwo mundu gwetwo Kuria Shamani wa boda boda kuria mwena wa Muguga ona andu haria hegwetwo Crow Daddy Butchery mageithike muno sana. Niturashokia ngatho ni ngwataniro cianyu reke itwambe tuthomerwo mohoro na njira nguhi ni Jeff Mugawa Waithira. Inoro hwaine ni thinashara cia hwaini matamo ma mohoro. Bururi wa Kenya ni nyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, na minista wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Deborah Barasa nĩ ũtongoririe ũkũngũĩri ũcio mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, ona gũtuĩka atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo
nĩ mangathĩire igongona rĩu o tiga ma MCA erĩ a kwamũrwo. Mwandĩki Simon Ngure nĩ agwĩkinyĩtie ũkũngũĩri-inĩ ũcio. Kĩharo-inĩ kĩa Olkalau Arboretum mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo minista wa marĩa matũrigicĩirie Deborah Barasa anyitanĩire na anyiti itemi matiganĩte ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa kĩmabũrũri wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa akinyĩrĩirie bata wa thirikari nene o hamwe na thirikari cia kaunti gwetha njĩra cia kũng'ethanĩra na thĩna wa ũgarũrũku wa rĩera handũ ha kwĩhoka ũteithio kuma mabũrũri ma nanja. Watu wengine walikuwa nasema nini? Tujitegemee, kwa sababu wakati huu watu wamehama wanaenda kuangalia Middle East, vita ambayo inaendelea huko. Na sasa sisi kama Waafrika, kama Kenya, tutajitegemea ama tutangoja kukufa tukingojea msaada wakati hiyo vita ya Middle East itaisha? Tutajitegemea kama wa Kenya ama tutaendelea kuomba msaada? Neuge unyitetwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA nĩwe Emilio Mugo, akiuga bodi ĩyo nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti nĩguo kũhũrana na thĩna wa kũramata gĩko mataũni-inĩ. That I will be seeking very close cooperation with the county governments because of the devolved functional issues, waste management and noise pollution. We cannot deliver on those two issues without the cooperation. Kũringana na rũhonge rwa ũtungata wa mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS, kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya iria citongeretie harĩ ũhandi wa mĩtĩ. Afitha wa rũhonge rũu Nyandarua Daniel Mkung akiuga marahanda makĩria ma mĩũngũrwa milioni 5 o mwaka. Na tulikuwa na forest cover ya 26.2 na tunatarajia kwa sababu ile kazi tunafanya tumesongesha. Sasa hii ikifanywa we will be above 30. We are not doing less than 5 million, although we are tuko chini ya target yetu. Target yetu tunataka ni kwa 17.5 to 2.1 million every year. Minister wa maĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua Wachira Mugo orĩtie mũingĩ wa Nyandarua kũmenyerera mĩtĩ, kuona Nyandarua nĩ kĩhumo kĩa njũĩ na iria rĩa Olborosat rĩrĩa rĩheaga kaunti makĩria ma 5 maĩ. We request that the national government and all the bordering counties to come handy and support Nyandarua in the ecosystem and the restoration. That means we protect the Aberdare, but what we get from the forest that is harvested there is so minimal. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kĩmabũrũri wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Murang'a ũtabanĩirio gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Maragwa, kũrĩa anyiti itemi matiganĩte manyitanĩire kũhanda mĩtĩ makĩria ma 2,000 hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Marĩki mwena ũcio. Na tore mwandĩki mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira aratarĩria andũ nĩ morĩtio mekĩrĩre kũramataga mĩtĩ ĩrĩa mahanda. Hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Marĩki hakuhĩ na taũni ya Maragwa nĩ kuanyitĩte ngũrani kwanjia o ciana cia thukuru. Gĩkundi gĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie Murang'a kĩa Women in Climate Change Organization WICO, rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie NEMA, maabitha thirikari ya kaunti ya Murang'a, borithi, wathani wa matũũra na mũingĩ mahandĩte mĩtĩ makĩria ya 2,000 ya kĩmerera. Diana Muthoni nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa WICO. Nĩ tondũ mĩtĩ ya kĩmerera nĩwe ĩrabatara gũkorwo rĩu tũgĩcokia thĩinĩ wa ũndũire witũ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ũhoro to kũhanda mĩtĩ, tũrauga nĩ gũkũria mĩtĩ, tondũ mĩtĩ ĩno nĩ ĩrabatara gũikara ĩkĩroragwo, kuga to kũhanda mĩtĩ. Ũmũthĩ no nginya twĩcirie ũhoro wa kũrora kana kũrĩa gwatiganĩirio atĩ nĩ maũndũ mangĩ marĩkũ, gĩko, takataka ici tũhũthagĩra cia plastic. Tũngĩaga kũnyitithania maũndũ macio mothe ona tũkĩhandaga mĩtĩ marĩa matũrigicĩirie matinathera. O andũ kaunti kana bũrũri wa Kenya the wetlands twametaga mariũko tene nĩ maigana, tondũ mariũko maingĩ maitũ andũ nĩ marĩmire, mangĩ makĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe na makiuga nĩ mao nĩ mekwĩgatĩra. Haha ikundi ngũrani na kambuni iria inyitĩte itemi ikĩheana mĩtĩ ĩyo ĩhandwo na oho kũnyita itemi ũhandi-inĩ. Nake George Foro nĩ abitha gĩkundi-inĩ gĩa Pelam Kenya. Supportite na mĩtĩ 1,500 tondũ ashirika itũ waigorĩtwo ecological land use nĩ tũsupportigi mũno nginya ũrĩmi ũrĩa ũramenyerera mazingira maitũ. No wahanda nĩ ũkũhanda ũcoke ũthiĩ, no gũkũria nĩ ũkũũmenyerera na ũrore nginya harĩa wakinya ũgũkinya. Na ithuĩ ta Pelam nĩ tũyũkaga nginya ona rĩmwe kũrora ũrĩa mĩtĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere. Mũingĩ ũrĩa ũnyitĩte itemi naguo ũroria thirikari ikĩro-inĩ cierĩ nene na cia matũũra kũheanaga mĩtĩ ya kũhandwo kũrĩ mũingĩ mahinda kwa mahinda, andũ ha gwetagĩrĩra o mũthenya ta ũyũ tu. No thirikari ĩngĩyumĩrie gũka na mĩtĩ ĩgathiĩ kũrĩa kwĩna njũĩ, kũndũ mĩtĩ ĩngĩhandĩta, nĩ njũĩ maũndũ mau no magĩrĩre. Nĩ hinya mũno wĩre community athiĩ akagũre mũtĩ athiĩ hande agĩkorwo
gwake mũgũnda arahanda. Ndĩrahoya andũ aitũ nĩ tondũ nĩ tũhandĩte mĩtĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ na mĩtĩ nĩ mĩega nĩ tondũ nĩ tũmaga kũgĩa na rĩera rĩega. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Marĩki Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ yanĩrĩire nĩ ĩrarĩra mĩtaratara mĩandũku ĩrĩ nĩ ya gũtigĩrĩra nĩ yahũra njeki ũrĩmi wa makadamia gũkũ bũrũri-inĩ. Maya maroka rĩrĩ ũrĩmi ũcio ũkoretwo ũtubĩtio kuma na moritũ maingĩ thoko-inĩ, oro gwata kũhotoma gwa thoko mahinda kwa mahinda. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro makĩria. Makĩria hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa makadamia, maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa kũramata thũgũrĩ ya wendia wa matunda AFA maugĩte nĩ marecũrania igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩa thirikari kweheria mũkana wa wendia wa makadamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri nĩguo arĩmi mahote kũgunĩka. Things that have been discussed is about whether it might be necessary for the minister to lift the ban on the export of macadamia in shell. And it's been extensively discussed, and suggestions have been made that will be passed over to the minister that perhaps it might be useful to suspend the ban for at least 6 months to clear the backlog. Magutiri makuranite moritũ marĩa arĩmi makoretwo makĩgerera ũndũ ũmwe na agũri kuga nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ ma kĩmbeca, makĩrĩa nĩ makwendekithia kombo kĩna kĩa mwanya nĩguo kũhũra agũri njeki nĩ ũndũ wa kwagĩrithia ikĩro cia mũmera ũcio. The whole day we talked about financing the value chain, and the stakeholders kept on saying that they lack affordable financing options to enable them lift the crop that is with the farmers. So we have been working with other government financing agencies like the Commodity Fund and also the Kenya Development Corporation to come up with a tailor-made product specifically to finance or to facilitate macadamia stakeholders. Ngirifotora metha ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria. Nao arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩte ministry ya ngirigaca gũkorwo ĩkĩmatambĩria kwa wĩingĩ thumu ũrĩa ũhũthĩkaga harĩ kũrĩmĩra. Matongoretio nĩ mũrĩmi Kipkorir Menjo marendekithia thirikari gũtigĩrĩra thumu ũcio nĩ wanyagio nginyagia makũmbĩ ma irio nyũmũ matũra-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩbatiĩ, na nĩguo kũhũra njeki mĩhang'o ya kũgacĩrithia bũthi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Hawa wakulima wamekuja hapa from last week, wanaambiwa wangoja, wanakuja wanaambiwa ngoja, na huko kwa store wana offload mbolea OCP ya planting, na wakati huu ni msimu ya mambo ya top dressing inatakiwa, si planting. Wakati tulikuwa tunataka ya planting walikuwa na offload mingi ya top dressing. Sasa hii tunataka ya top dressing wanaleta mingi ya planting. Sasa hii hisabu ya hawa inaenda namna gani? Nani huyo anakosea hisabu rahisi namna hiyo? Kwa kujua tu wakati huu ni msimu wa kuweka top dressing unaleta ya upanzi. Ngawa mimi najua watu wengine watu wanahitaji ya ngano, lakini ngano siku hizi kiwango iko chini. Si kiwango ambayo sasa wanaweza shindana ku offload mingi ya planting. Wahakikishe wameleta mingi ya top dressing. Ngorono ya wonjoria. Na riboti ya mwandĩki witũ Sarume Murugi nĩ atũtirihĩra marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ũndũire witũ reke tũcokierwe mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu. Gĩkũyũ oi kwanyu kwarwo atĩa? Gwitũ thiĩra mbara. Acha no kwega nĩguo na gwĩthayo mũno tũratũra mena mũthuri ũgwĩtwo Kamando wa Itherero. Ũtatiga akarerio nĩ ũndũ witũ. Nĩ ũndũ mwega. Mena mũthuri wĩhoi.
ogwetwo ri ogwetwo Damiano arajira ni moga tole kiwa nyunda arajira ati we hau mukijeire ri ire yoroha na nä må tå teithagia na må tå matumenya maå ndå maingä nä guo rä u to mwä thaga mbarä ya thunyå mbaki må iwa nethaga mbarä ya wariåa nä guo må thuri wa rika rä a maira ngakiuma kå rä a metumi na ndagä å ko rä ngä ndä ra tombe tå tirihe cia rä rä ciana citå cia irä tå rä å horo wa mwana kuonga ici rä u tuge atä rä rä nä harä ona research nä kä two tuäria na gå kerwo mwana å rä a ronga wega rä nä akå raga wega arä na å gima mwega wa mwä rä amu iria rä a nyina rä nä ndawa thengia ya å guo rä kinya hakiri ciake rä nä itaå kaga nacio nä tuä wä kä two gä science tondå science nä wekä rutaga wä ra wa å horo wa må kå rä re ĩndĩ rĩu ndunakindira wega ndinaigua ta ndiranyotokire wa mwana ũyũ ũrauga we ndekuongithia nyondo itikagwe mũirĩtu ũyũ nyarari rĩu rĩ ona ti akwongithia ona marathecwo iria rĩthire atĩa rĩu okonde wĩ kamera mwana rĩ iria rĩthire amũgũragĩra rĩrĩa rĩtagwo ngate rĩendagio na gũkũ nduka-inĩ ndagĩthecwo yakwa ya gũkũra atũrĩ arĩ wa mĩaka ĩrĩ ndagakĩgĩe mĩgũnya teno ũhoro ũcio rĩ ũragweteire ũhoro wa thũngũ kũrĩa rĩ tũkobagia maũndũ ma ndũrĩrĩ iria na ti maitũ generation ĩrĩa ĩkuo rĩ yathaka ciana iria igakũra rĩ nĩ igakũra itena ũtaũku wa ndũire na ũngĩona ũndũ ũcio nĩwathiĩ ũcenjetie ona rĩu tondũ ta rĩu ũngĩingĩra kamũkawa-inĩ ũmũthĩ rĩ ũgũkora airĩtu mena thimũ magĩka tũũndũ matina noti nĩũkaingĩra customer ũrĩa ũgũka na rĩngĩ nĩ mwene oke na mwĩtĩo njĩrĩga gũkora akĩrĩa ategũtiga kũrĩa rĩu rĩ ukabara meciria mandu acio mekanya matigarĩtie ũĩtene gũkũ mũkawa waingĩra waingĩrwo thagathagĩtwo metha ĩhurĩtwo mũtũtũ nyua ngirathi cianyitagwo Benjamin na kĩbĩrĩka gĩa cai ĩkaringwo ĩkagũithio na cai mũgekĩrĩrwo to mũndũ ũcio ũkĩte wĩra ũmũthĩ nĩ ngũthi na andũ aya okorwo nĩ anake rĩ ukona mĩario ĩrario nĩ anake arĩa maruta mawĩra ma nduthi na ndina na andũ a nduthi kana matatũ kana ũhũka wanyita kĩndũ wa kũgũra ũgacinũrwo watiga okorwo nĩ nduthi ya kũrokoti mbia cigana atiga gũthi ndigũkua na rehagwo nĩ iria mũndũ ũcio kwaga kuonga kemiko ciake itirĩa kwĩna tũwaya gacoti ndanatherũka wega nĩ batiĩ kũmenya harĩa batiĩ nĩ gũgũkinyia gĩtĩo gĩaku na tarĩu ĩrora tũkona mũndũ tũikarĩte hau kahinda kangĩ na watwĩra kaũndũ Joy nĩ ekũhĩtũkĩte ikarĩte thĩ wega atĩa twamwĩra hĩhĩ nĩ mwana na ithe akĩatheka aingĩra studio kaũndũ ta kaũndũ ũngĩkona generation ĩno ĩkuo tondu no akwiririe kiundu kiuru tondu riu nora Joy toni ongite nona laka muno toni nake ni ongite wega ni uria ngira muthuri ta ithe ni uria ngira muthuri ta mutumia ta nyina ni ena statistics cia guikarania na andu chemical iteithagia meciria wata kuona mundu ringi ni kira araheana na imire wa haria araria kana ni guthomithia arathomithia mitugo igatagwo nĩ itaũkoragio nĩ hakiri na hakiri itaũkithagio nĩ iria to kĩrĩa iria rĩa mwana rĩambaga gwĩka rĩu tongaga kũrĩa maitũ rĩambaga gũthondeka meciria ona ũcio akũrĩa mũtaũku nĩkĩo wona andũ marathiĩ macenjetie arĩa mĩaka ite mĩaka 90 mĩaka 70 mĩaka 50 mĩaka 30 andũ mathia generation icenjetie iria rĩu rĩ bata mũno harĩ meciria ũndũire-inĩ wa mũgĩkũyũ kana wa mũndũ wothe ũrarĩonga na atĩ nyondo yongwo kana ndĩongwo no ĩkagwa yakinya ihinda rĩayo makinya makũgwa rĩ ikahana mĩratira tondũ ciaciarirwo ikagwa to itio itũre ciĩnũngarũ ona itie mahĩndĩ ona itikĩrĩra nĩ kinya moro ũguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake kwa Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa Mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩkamwĩca mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ucio nĩguo ũndũire witũ. Every journey has a start.
mutumia wothe akoragwo na kiroto gya gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muruna wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria, urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha. Murimi uyu ni murimi namba imwe. Ndirenda gukwira ati fataraitha ikoragwo iri mithemba iri. Ni hari fataraitha ya kuria na tiri, neyo ni ikaraga igikagucio ni mumera, na ni hari folia kana fataraitha ya kuhuhira, neno iriagwo hau ni mumera tondu kanua ka mumera ni mathangu. Fataraitha ria ya ngathi ya iguru muno iri ungihuthira wita murimi etagwo Wuxo Macromix. Fertilizer eno ya Wuxo Macromix ikoragwo igacirithetio na ikoragwo na NPK ya 24-24-18 kuonania ati ni fertilizer ungihuthira mahinda-ini mothe hari mumera waku. Fertilizer eno ningi ni ikoragwo na boron, copper, zinc na indo ingi. Na njira nguhi wona wahuhira mumera waku Wuxo, maundu maku ni magirira. Ningi ni wega ngwire ati fertilizer eno ya Wuxo no ihuthirwo mimera-ini yothe kuma waru, mboco, mbembe, mboga, kahua, macani, mucere kana kiria kingi giothe urimaga na nigetha gikorwo gikigacira. Wenda kuona kiama na maitho, thiugure fertilizer ya ngathi ya iguru muno ya folia, uhure mumera waku na fertilizer eno itagwo Wuxo Macromix. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM, mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Aha, Bisengo, Towing. Wakava, my baby, twambe usunga. Wakava, kaswiti, twambe uwina. Mama meka na kusaku wanye ndi maela. Mama mekwa umasaku wanye ni mona. Niwa makwetio samba sange wasiamana. Measia tulisoma chinye ni naku. Mateseka na wendo wito ndi wa moja. Mateseka na wendo wito ni wakeshua nikolia. Telemaiva ni utongoza. Telemaiva uinde namba. Telemaiva tuichaji nginokalika mboksi yakwa kama lonze nimeuminja singila singila kandolo kokele kandolo kokele Tabiende to si moyo amba ukabangu tabiende to si lato wendo wimoyo uya utetanga kitei cha kucha wendo ni changwatisie kitei cha kucha wendo ni chanasie mapenzi makuma kitie undwa chonze mapenzi makuma kitie undwa kelai ni wa makwetio samba sange wasiamana mea
cia tuisoma chinyeni naku mateseka na wendo wito ndingwa muthya mateseka na wendo wito ni wakeshua nekulia tene maiva ni utongoza tene maiva uinde namba tene maiva tuichati nginokalika boksi yakwa kama lonze nimeuvinja singila singila katolo kokele katolo kokele asanda Elevax Media fans wemakwa kalengwa kawananza kuengedha ilingi kalengwa kabusonza kuengedha ilingi no uwenza kuwalingi mbebi yawa no uwenza kuwalingi mbebi weshua ilobila mbia maisye nekekune ilobila kwa naletu yengone kwaku ambao saka selfie ndi ukisima utamboe no ikasha mitandao neto mapindibye kanaka video tuisonga ngukwete baby kambe udhivairo mama nene na kwendie nikulia tene maiva ni utongoza tene maiva uinde namba tene maiva tuichati nginokalika mboksi yakwa kama lonze nimeuvinja singila singila katolo kokele katolo kokele katolo kokele katolo kokele Inoro FM sheshenia Osa mundu wasongelye dawa viutetanga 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 Katalo kokele katalo kokele walikula musiki na flow madamu wako Indiana USA na shabiki siapa Jack na Ben Irene wa Mandela ni wewe wamwesa torake no horocio nginyoka igoro rero akabura rugiuka aya ni harurume Osa mundu wasongerie dawa diote kana twathoma nayo Migori Teachers College etagwo Miwa wale muikaba mangaleko ciako galeko cia makueni arigi mariganitie nayo maikara kiugo kimwe bamitaga Kingane o Kingane ni akuire Kingane ni acokire agikua ari mwarimu nukande wetagwo Miwa iyo ni ondirikanaga tonto aruire neke twekire atiriri aria mari mbere makiuma ri tondu ithu twatigirwo college ri okay ni ndari radio de college ni ndendete music ginya tene riu ni ndari na radio riu radio no yakwa ri radio ni cioyagwo dean of students ni ukaga koya radio nigetha ndukanegenagie utuku aria angi metoro so riu ungiamenyekire wina radio ri ni amigiraga
na utagiacukirwo tondu hostel ciarĩ kũraihu rĩ ndahiũha kũmenya so what happened niĩ radio yakwa rĩ ndamĩkĩrĩte rũbaũ-inĩ ndathondekeirwo nĩ my brother maina witũ ndamwĩra radio nĩ cioyagwo rĩ akĩmĩtransfer kuma kava-inĩ ciayo akĩmĩkĩra radio-inĩ rũbaũ-inĩ akĩmĩassemble rũbaũ-inĩ wega na ha kaseti agĩhekĩra rũbaũ-inĩ rĩu ndanyitithanagia twaya twa kuma mwena wa kaseti tũgathi mwena ũrĩa wa amplifier na radio rĩu ngakĩnyitithania ha with the dean of students okari niethaga kuria guothe radio iri akamiaga no eri hau metha iguru no aretha radio no riu tumiigiriire hau hari gicunji kimwe hau hari kingi riu no kunyita turinyita tucokithanirie riu nigetha speaker igambe tondu ndiri na cover yayo ndwi speaker iri open ndingigamba wega riu twamiikagia nyungu-ini twae na kanyungu kau ni ndagakorete ku no ni ndioi ni kau riu ri kaneno etagwo miwa ri ikiuga ni kayo na no aigua ni muikamba riu tukimiuria ni ga we ni gaki ni ngiuga ni ri ndikahuthagira na radio riu tikeria ticira wa jeshi riu hau ugu hatiria ni student teachers ni ri ndikahuthagira na radio nigetha ndigatunywo radio ri niko njikagia rungu ngekira speaker hau iguru na mai ikaina wega nake akiurio ni gaki akiuga ihiwe ri akahuthagira kwigitira kanyungu kau ati ni kwegitagira nako atia akiuga mimi sitaki maswali lakini hiyo kitu hiyo ni yangu mimi ndiye huwa najilinda nayo ndio kwa digwa okay ndio umire ono muthe ndire ndamenya so what happened utukuri agiuka agikoya agithina ko gwake na niĩ rĩ kĩndũ ta thaa 8 rĩ arĩ toro ngĩkagira ngiuka nako gwakwa niĩ ngĩkĩra speaker rũcinĩ kĩndũ 6 kawaida ngĩigua rwĩmbo twathiaga kĩrathi rĩu weekend twathiaga kĩrathi around 10 twarĩkia general cleaning ani ngĩigua rwĩmbo ithuĩ twathi kĩrathi nake agĩũka agĩkaia agacokia gwake rĩu naniĩ ngĩthi gũkagĩra ranji nĩgetha njigue rwĩmbo rĩ tũgĩcemania nako nake rĩu ndĩgakuĩte akĩngutha ikobi ngiga kanyungu thi tukiamba tugithondekana akarwimbo nduhana kurwa no I'm very violent very violent ono muthi uyu ndungininga ngirite bana no nginya turioya na iguru no iriruo yakwa ndiri rucio so riu ri tukiamba tukirwira hau corridor-ini tukirwa tugiuka tugitigithanio nie ri ngithi kaumbu nake ri akioyo agitwarwo na kuhunja riu ni nyitite ga kaseti nona gakacana kana kari ga kaseti gaikagio thiini gacoka kahingwo kagira kana kabuku bas riu ni niko nyitite nake ri akiuma na kuhunja ena kahiga riu enda kungutha na kahiga kari kau ani ri agithiko ninga ringi ita akigutha kanyamu kau igati agikuanga kamwe gagitheca no kamwe ngitigwo nyitite o riu ngimuhuraga uthiu ngimukurura nako ki riu akiura thakame riu tugitwarwo mbere gacagaca-inĩ ĩno rĩ nĩ akoretwo oya kanyungu na agathi nako gwake no rĩu niĩ nĩwona ndirarora nĩkĩ kĩrĩ thĩiniĩ no kuoya ngoka ngaigĩrĩra speaker rĩu rĩ andũ makiuga atĩrĩ kanyungu gaka kararũirwo karĩ kĩ gakoragwo rĩu gagĩthi gakĩgĩrwo twĩkora karĩ na tũmahiga karĩ na tũmaguoya karĩ na tũ insects tũtoĩ kana nĩwe wekĩrĩte tũmwe twĩ muoyo tũmwe tũkuĩte rĩu hena nguya hena kĩ hena kanyamu kahana kabĩa hena tũmahiga ũguo kĩ ũguo no rĩu niĩ ndiaroraga thĩiniĩ tondũ ndirambia thara thĩiniĩ no ũkanguĩte kanyũngũ gakwa ngaigĩrĩra speaker akĩabatara akagĩra itakĩũĩ ka biũ no ko akĩrogaga nako rĩu rĩ ũtukũ tũkirĩte rĩ nona manyau marĩa ũranjĩraga manyau magapaga ũru mũno mau tũkĩigua manyau niĩ na mwarimũ ũngĩ itakwenda kũgweta gĩikaro gĩkĩ tondũ nĩ atuĩkire principal ukimenya ni mwagirwo tukirana atiriri gaka nyungu ni gakuhitithania thukuru ngima reke twike oguo reke tume na nguri ino ako ni korogire noigua kandereta o miwa ako ni korogire ako ni gakuraga andu gaturage turi ithuaya turi ithueri tukiuga atiri nituthi tukoe tuthi tugacine
Kadewe ki ningia migweta ritwa kijira ndiri acha atiri bata wa gucina ukanguonie riu tugithie tunyitanire kanyungu tukiona tutiriganira corridor tukirikanira atiriri mwarimu ucio we akue kuma kaubu gaka ndeo na niĩ rĩ njũrage rĩu tũgĩkua tũgĩthiĩ ona kũu thutha we no gũtigwo ũkĩũraga tũgĩthiĩ ona kũu thutha rĩu nĩ kũragamba manyau tũreciria nĩ ũndũ wa kanyũngũ karĩkũ of which tũtikĩrĩ twamenya kana nĩko gagĩtũmaga rĩu tũgĩthiĩ na kũu thutha harĩ handũ hetagwo Mapenzi Street tũgĩthiĩ tũkĩhũrithia kanyũngũ karĩa thĩ gagĩkua rĩu gakiuma tũindo tũgĩcoka rĩu tũkĩoya tũnyamũ tũu ona rĩu tũnyũngũ tũu twakua tũgĩũka tũngĩo icio tũngĩo tũgĩũka rĩu tũkĩiga kũu kĩrĩa gatanda-inĩ kayo hau ũguo rĩu tũkĩarĩra wega tuga akorwo nĩ kũrakuo nĩ gũgũkuo rĩu ĩgĩũkĩra rũcinĩ ĩkĩambia kũgamba kĩũndũ kĩngĩ kandeo ĩkĩgamba ĩkiuga nĩ gũgũkua mũndũ andũ magĩeterera ngue ngũcia no metereire na ndikĩrĩ ndagĩkua kũhurũka ti na ihenya gũthiĩ kũndũ tũrathiĩ ndikĩrĩ ndakĩhurũka no nĩ ngĩtũirie karema gaka karĩkũ gaka kanĩko ndatemirwo nĩ kĩrĩa nĩ gakaseti kau karema gaka nake gĩake gĩkĩrĩ ũthiũ na ndiĩ kawe no ngĩetereire ngĩhurũke niĩ kĩũria gĩakwa no kĩmwe nĩ marĩ ũndũ wekaga kana no kwendia guoya tondũ andũ nao makoragwo metĩkĩtie ũguo nĩguo kũngĩkorwo kũhana tire niĩ ndiĩtĩkĩtie ũguo atĩ nĩ na itirano nao nĩ makoragwo marĩ akĩĩgu atĩ aroka ũtukũ agoka rĩu arĩ kũu kwanyu njaga compound atĩ agakũmakia wa makati rĩu nĩ ũguo rĩu nake atĩ akora you see that is nonsense tũthiĩ Gĩthũrai nĩ andũ moĩ kũmakania Gĩthũrai kĩmwe ũkiuma hau ndũrĩ thimũ ndũrĩ thaa ndũrĩ mbia acio nĩo itirana gũkũ gwitũ rĩu na gũkũ Gĩthii rĩu acio na kũu rĩ acio na kũu wa ngomana nao ndũrũ ndagĩikaraga Nyanza nĩ makoragwo kuo na itirana ona ũkĩrĩka ndaingatirwo thukuru atĩ nĩ na itirana nĩ kũnyitwo twanyitĩtwo what do they do kũmakia gũteng'era marĩ nũi kũu nja agacemania na agakũmakia hema ũkora nake akora nĩngĩmũrĩra ingĩũkorwo ndĩ mũtaimĩte niĩ kũra ndigũkũrĩra no nĩ ngũmũtaima nyitirwo ũkĩthũka kũgambia ndũngĩgacoka icio na ng'ong'o kawagĩthaka kana wamũre mũndũ itekĩathio ro kũu yanyitirwo nĩ arutani atũrage mamakagia acio maũndũ rĩmwe thikagĩrio karima ngũcia na kũu kwao nĩ akorwo ĩna itirana rĩu ũtukũ rĩu kĩrĩa rĩ mũthenya rĩu yoka thukuru yake yo college ndiũ college tene andũ nĩmaikaraga mũno magĩkoyũ kũrĩkaga twathomaga nacio nginya cia mĩaka 35 36 37 rĩu andũ arika rĩakwa na nĩ hĩndĩ marĩ college rĩu angana kũu kwao nĩ yanaitiranaga ngũcia nĩ yarogaga andũ na kũu rĩu yoka college ĩkĩaga andũ akũrogaga rĩu ĩkĩambia night running na rĩu tondũ gũtirĩ kĩndũ ĩngĩtũmakia ithuĩ tũtingĩmaka rĩ student teachers tũtingĩmaka ĩkĩona makagie rĩu arimũ arĩa rĩu marauma na kũu nja rĩu magĩũka rĩngĩ mwarimũ nĩ akiuma cerehe mwarimũ nĩ agũcereirwo handũ ĩkĩona mamakagie rĩu yoka ĩikaraga na kũu kĩrĩa kadomu ga kĩanda rĩu yarutagĩra nguo na kũu ĩkamba teng'erete thiĩrĩire na kũu teachers quarter yacemania na mwarimũ kaigua mwarimũ ahũrĩte gĩthaka no matiamenyaga nĩ student arĩa mũico makĩmĩeterera muda ta wa thaa 10 kuja hapa ĩkĩnyitwo rĩu ũngĩonire ĩkĩrehwo hostel ĩrĩ gacaga ona ndĩahũrirwo nĩ night running rĩu njamba ĩyo nĩ mwakĩonanire thutha wa kanyũngũ tamaka ndirĩ ndamĩonania ndiũĩ kana ndiũĩ tũire kũ ĩrĩ cijawaĩ mũno aga kĩũndũ kĩhana atĩa ngai kwaria na manyamũ macio mao magĩkĩrĩa na kũu kwao gĩikamba arabu rĩu ona yaria rĩ itoĩ kana nĩyo yambaga gũtaima manyau magambe nawe kagamba kana nĩ nyau cia mĩtaimaga yaga niĩ ndiũĩ mekaga atĩa no ndirĩ ndakua naguo ndũrĩ wagũra nĩ tuva wa mathako
Bamba mwana michezo tuikire iharo-ini na ni the Super League mugure wa Karuiru. Rigi ya iretu ya FKF kaunti-ini ya Murang'a ni guthi na mbere weekend ino ngucanio ciothe igithakwo muthi wa Jumapili. Aiki a matejagwo Queens makanyita ugeni Rwegetha Queens thaa 5 cia rucini na Wempa South Ladies magenere Ndunyu Shege Queens na Ukabati Starlet matugane na Gituro Queens thini wa Pool A. Pool B St John Starlet magatindikana na Munyu Queens. Ngucanio yao ya muthia mari ugeni-ini kimera giki airetu a Geda Girls munane na St Joseph Starlet na cionyenari cia Kigongo Starlet haibite nyeki na Kigumo Starlet. Ici menyithitio ni coach Julius Maku wa St John Starlet. Na kuo ligi-ini ya FKF sub-county ya Githunguri guku ni county-ini ya Kiambu na kene mekwigarika weekend ino thini wa Gewa Academy igakorwo igitindikana na Kianjogu FC kiharu-ini kia Gewa Primary. Gitamayu FC na aria nio akeri thini wa Pool A na pointi 34 makonana na Gatina FC thukuru-ini wa Gitamayu Primary. Geni ya Community na umakahibita nyeki na Career Dreams thukuru-ini wa Nyaga Primary na Muthia Brotherhood All Stars aria marugameire na baithato Pool B na pointi 29 matukurane na Golden Stars aria ni amugwanja thini wa Pool ino. Asugu Mwaniki kumanya Duma Ward mwena wa Karatina niwe umenyithitie icio. Ja wa bururi ibao ya muthaki Amad Diallo ndagika-ini cia muthia ni irateithiririe Ivory Coast kwanura Faraja na bao 2-1 bitika-ini ya gwithima hinya mbere ya World Cup mwena wa Nuts muthenya wa ira. Ryan Chaki ni orabite gufungira Faraja gibindi-ini kia mbere na Kiguela Do akigananiria Ivory Coast maundu ndagika-ini ya 53. Timu ya Faraja ni imwe ya iria yahurirwo ndeve kuyukia gikombe kia World Cup mwaka uyu. Ngucanio ingi yao ya kiurata ari muthi wa mwambiririo kiumia giukite Northern Ireland mwena wa Lille. Bitika yao ya mbere ya World Cup magathaka na Senegal Juni 16 irathiro ria Rutherford. Moses Gige faida tupu ni aratuteithiriria gwithirania gikundi kia E umuthi ari mbere wa bitika cia World Cup. Ici nĩ ngenia cia World Cup 2026. Bitika cia Group E ikahorwo Shafi tariki 14 mweri-ini uyu wa gatandatu na irakuruhania timu 4 cia mabũrũri ma Germany, Curacao, Ivory Coast na Ecuador. Bitika ici ibangirwo gathakirwo rũgongo rwa bũrũri wa Amerika iharo-ini iria cia mataũni-ini ma Houston, Philadelphia, Toronto na New York. Thĩinĩ wa timu ici, timu ya Germany na iria nanagio ta The National 11 noyo yanahotana gikombe giki ikihota gukiyukia maita mana. Nayo timu ya Ivory Coast noyo timu kiumbe iria irarugamirira gitaru kia Africa thĩinĩ wa Group E na igakorwo igitongorio ni kocha Emas Faye uria wanakorwo agithakira timu ino ya bũrũri wa Ivory Coast kana Cote d'Ivoire ari ta muthaki wa gatagati wa kiharo. Timu ya bũrũri wa Germany nayo igakorwo igitongorio ni kocha Julian Nagelsmann na uria wanakorwo agitongoria irabu citiganite ari ni hamwe na kirabu kia Leipzig. Thĩinĩ wa grupu ino kwina athaki aria tugaga ni star thĩinĩ wa mathako na amwe ni kuma bũrũri-inĩ wa Ivory Coast aria ni hamwe na Yan Diamande wa Leipzig, Nicolas Pepe wa Villarreal hamwe na Amad Diallo wa kirabu kia Manchester United. Thĩinĩ wa timu ya Germany athaki aria akwihokwo ni hamwe na goalkeeper Manuel Neuer, defenders Joshua Kimmich, Kai Havertz wa Arsenal, Jamal Musiala wa Bayern Munich gatagati-inĩ kangĩ. Thĩinĩ wa timu ya bũrũri wa Ecuador athaki aria mathakagira ligi nene ya Ngeretha na magakorwo makinyita itemi ni hamwe na Moises Caicedo wa kirabu gia Chelsea, Piero Hincapié wa Arsenal hamwe na William Pacho wa kirabu gia Paris Saint-Germain PSG. Asante. Uguo niguo turakumurikira Group E thĩinĩ wa World Cup ya 2026. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Icio ciuma ngenia cia World Cup 2026. Abamba mwana michezo ugo niko iharo-ini gutarie njata the Super League mugure wa Karuiru gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Arsenal carried the elephant for 22 years, but now the elephant is crowned king. However, Man United fans are carrying all DVDs from the 2008. Hello! This tree has seen kingdoms rise and fall, and still hasn't seen Man United win another Premier League. Tottenham's trophy cabinet is so clean that environmentalists are using it to study untouched surfaces. Manchester City, without 115 explanations, suddenly look very normal. Even the birds in Arboretum are singing, "Stay humble, eh?"
Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netumba wa Madako na Noro FM. Kiora kiari
nyanjĩtie gũtonyerera ngĩgũtharũkana manyua. Mwanake na tũrĩkocio ekũnjĩkĩra matha mũkarũa mathenya gwakwa. Mũngi witũ ũngeithagĩria na Francis. Etagwo Sami Mwangi wa Maritha kiumĩra na rũu rwake rwĩtagwo kĩũra kĩa ringĩ rũĩ rũgĩtũkinyĩria wega thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka 12 tu. Gũkũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM tũgĩcũgacũa niĩ Wambui wa Gĩthũngũ Harũni na Njũgũna wa Irimũ na ndirĩ wika. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ Mũthuri Mũhano kũmũrekere mehia wake. Eke twambe tũteme mohoro nĩgetha Jeff Mũnga tũtambũrũkĩrie kĩhanda thaa ĩmwe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Jeff nĩ agũka gũtambũrũkĩria maya thirikari kuga arutwo arĩa maramundia mathukuru mwaki matikwĩrisha gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Andũ a bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ ciana ciao hĩndĩ ya mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Utumishi gũtarĩria ruo rwao. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku nĩ tũkũmũrĩka mũthĩ wa kĩmabũrũri wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Jeff Mũnga wa Waithĩra etiarĩ gũka gũtambũrũkĩria macio ikĩhanda thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Icenio rĩa thũgũri tukimurika thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Nĩndagũithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku na Inooro FM ngĩhoka nĩ watindia wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, ithaa narĩo nĩ rĩa gũcenia thũgũrĩ. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Hakwa ngoretwo ngĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũranegena na tũgakorwo tũgĩkaya nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mathiĩte mahĩngĩcanĩte megiĩ uchumi wa bũrũri-rĩ, hihi andũ arĩa matũkombithagia mbeca nĩo the banking sector mangĩrorwo rĩ maraiga gũikaire atĩa? Mwena-inĩ wĩgiĩ rũhonge rwa bengi nĩ kũratuĩka andũ acio no makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũgĩa na baida njega na magakorwo nĩ marahota gũkorwo magĩtherema na kwĩyaka, ona gũtuĩka kaũndũ kamwe karĩa kangĩkorwo gakĩmacokia na thutha na kagirie mahote gũkorwo magĩkombithia andũ nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩcunjĩ kĩa non-performing loans iria ikoretwo itagũtwarithio na mbere kana ikarũgamio nĩ ikoretwo ikiongerereka na njĩra ĩtarĩ njega. No mwaka-inĩ wa 2025 nĩguo kwagerete njano hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire gĩcunjĩ kĩa 17.4 harĩ igana, gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrĩ kĩanoneka kĩnene mũno thĩinĩ wa mĩaka ta 20 mĩthiru, nĩ andũ maremereirwo nĩ gũkorwo makĩrĩha marũni mao na magakinya gũtahwo kana gũkorwo makĩhoya matukũ maingaingĩ nĩgetha matuĩke nĩ mekũhota gũkorwo makĩrĩha ngombo ciao. Ona mũndũ nĩ etwaraga bengi na akaiga anyihanyihĩrio kaba ihinda rĩtuĩke nĩ anenehio. Mũndũ ũrĩ gũikara ũguo rĩ kũbataire gũkorwo gũgĩthiĩ atĩa? Ũguo nĩ kuga rĩrĩa andũ matararĩha ngombo ciao rĩ, mũndũ ũmwe harĩ andũ 6 agatuĩka nĩ akwama rĩ, bengi icio nĩ igũkorwo ikĩgĩa na thĩna wa kũgĩa na defaulters na kũgĩa na kĩndũ kĩrĩa metaga bad loans, na nĩkĩo gĩatũmire mwaka-inĩ wa 2025 ũkũre na gĩcunjĩ gĩa 6.6 na kwendwo ũcio gũgĩtuĩka atĩ ũhoro wĩgiĩ gũtherema kwa andũ arĩa marakomba nĩ kũrekwo mũno, koguo ũgatuĩka nĩ mũtaratara ũraritũhio na njĩra nene. Hamwe na andũ arĩa maroneka magũmĩirwo mũno nĩ wĩkururia wa uchumi na makaremwo nĩ kũrĩha nĩ andũ arĩa marakua ngombo iria ciĩtagwo personal loans na iria ingĩ ikoragwo irĩ cia household lending, nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara, arĩa mararuta mawĩra ma wholesale, ona arĩa me thĩinĩ wa biacara ici ingĩ cia kawaida. Mwena-inĩ wĩgiĩ real estate nĩ kwagĩire na wĩgucia mũnene mũno arĩa magũrĩte mĩgũnda na makenda gũkorwo
magitinangia aria makite manyumba na magaka na ngombo magekora nyumba icio ni ciagire aguri na otaguo miako igakorwo igicoka na thutha. Ruhonge rwigi manufacturing riri uraigua andu ni marahinga nigetha makahingure kungi mabũrũri mangĩ kuria kurahotekeka kurutika wira, uguo noguo makoragwo maremereirwo ni kuriha ngombo. Icigo imwe na imwe cia kuria gukoragwo gukirimwo githina giki onakio ni giakorirwo kiho. Kuratuika ni undu wa environment iria koretwo iri kuo na muno makiria miaka ta iri uguo ikoretwo igithira, iria koretwo ikirehe interest rate cia iguru na igakorwo customer nake ndarahota gukorwo akihuthira mbeca ciake toria arahuthiraga na kau kabere, na ugacoka ukagia na mathina mangi maingi maria maratuma murutire wa wira utuike ni warituha. Andu aingi aria mari thiini wa SMEs ni makoretwo makigieka muno nigetha mone mbeca cia kuigana kinya ku service loan ciao iria menacio ni undu wa cost of living. Ona kuri uguo ni wega tukorwo tukiuga ugiuka mwaka-ini wa 2025 gitagati-ini ni kuonekire ta maundu mahutha no ngirora wega muno ni hari handu hakinyire ngombo igithie cikinyihitio gicunjĩ kia njahirira na kaundu kau ni konekire gakigia na maciaro gakiwithia kuma gicunjĩ 17.6 nginya 15.4. Ona ngoro ningi kamutugo gaka ga kwioerera andu kuremwo ni kuriha ngombo ni karoneka ni karanjiririe mweri-ini wa 3 mwaka-ini wa 2026. Uguo ni kuga ati ni gukugia na restructuring guthie na mbere, ni gukuoneka ma auctioneers makihura ngengere na interest rate no iguthie na mbere na gukorwo itegukioneka nyingi. Uguo ni kuga faida iri ironeka ndingikorwo inene. Gicunjĩ gia 15 nginya 16 gikirigithanio na kuria kungi kana international standards kironeka na kiri iguru muno. Kundu ucio korwo kwahotekeka mafegi makoragwo meritwo maroni maria matari performing kana non performing loans kana bad loans ifataire gukorwo igicoka thi wa gicunjĩ gia 5 hari igana. Mafegi manakinya haha ni gutiga matiga gukorwo makiukora andu nginya kuria mari nigetha mamakobithie mbeca, ni gukinya makinya meri thutha hakinya ni gukobithia mbeca, koguo mutaratara wa gukuhitukiria ngombo no nginya guikare wi muritarituhie na njira nguhi kaba mangikobithia thirikari iria yo maramenya no ikariha guthie atia kana guthie atia. Nayo uchumi handu ho kure na ihenya ukambiriria gwikururia tondu biashara nacio no ihingire. Korwo kwahotekeka non performing loans ikorwo ikigwa 10-12 gucoka na thi, mweke wako utakwo magikobithia andu aingi woneka no kungithie na mbere na kugia githina giki ni tuguthie twage ngombo, na ni ngombo iria tutuire tunegenaga ona ni ikoragwo ire na goro muno gukorwo tukiriha. Tukiuge ati andu tuguthio na mbere na kuhoera bururi witu o tugitanyaga ati maundu ni mekwagira megimainie na thuguri. Rau ni ruhonge rwa fegi na mafegi maitu ndiwe honge ire ingi cikarite atia na nikio twi metha-ini ya gucenia thuguri. Njitagwo Wambui wa Githongo, mwana wa muthamaki. Icenio ria thuguri, tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Siaka ni kutoka siaka ni kutoka siaka kila mtu siaka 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 ukichoma gode uone ndege siaka, ukiona madingo kwa matoche siaka, fala linipiga kibare akatoka siaka, ukakiona kanjo siaka, alikula pesa CDF akenda siaka, tunangoja election tumtoe siaka ni kumtoa siaka wanga mutu gambo baria fuka waka musabata chitaya gara fuka mpaka elections is a joke katemba mchaka senato chemanyi mukupaka lumuli baka chofora basironda byantama mbera yewaka fugora makancha fugora my stomach system ya matanka ninge pale ya chitaka precious getting wasa kila mtu siaka ni kutoka siaka ni kutoka siaka kila mtu siaka siaka siaka
Ni kuna bugure gukena. Kenetio muno ni kalwimbo kau. Ni ona gweterire ndinyone uria kuina. Siaka. Actually rwimbo ruru ithuĩ na tutiagĩrĩire kũina. Tutingĩmenya. Tondũ rũrero ithuĩ na mbuguo. Rũrero nĩ ciaka. Siaka. Koguo nĩ handũ harĩa mũngĩnengereria kawokova. Kau no tũkũnengere kawokova. Ndagĩka 5. Twahinga Friday. Korwo harĩa mĩtambo-inĩ ya Facebook ya Inoro. Oginya tuine siaka. Tuine siaka. Twina mwana wa mũthamaki ngai siaka. Eta go Friday. Kinya mugwere makarigwo ngai ateu. Ate nda matinda reke ni mukuona siaka itu na mwana wa mũthamaki. Bas hau mĩtambo-inĩ yake ya Facebook. Uratinda ate hau akarindi. Ithuĩ siaka. Toinoke na mugambo ucio. Thank you muthikiriria. Asante sana. Tũikarania nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia huko tukĩrĩkia wiki ĩno next week no tũgũcemania tũgũkorwo ha tũgĩcũa. Thank you muno Ngai akũrathime na tũkinyanĩria nĩ tũgagĩcemania ha mũthenya wa Monday njĩtagwo Karwimbo Mũkũrinũ. Ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ ngetwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki handũ-inĩ ha Njũgũna nĩ nyonire maĩ-inĩ. Maĩ-inĩ? Haiya mwana ucio ni agimarite riu. Akoni aramenya gwitwara mambatha ri ni kagimarite. Maundu macio ti moru sawa. Kigia na hoi-inĩ mwega muthikiriria ni twakena ni ngwataniro yaku. Wasabu so bokima kuri muhiki etwa rĩaketagwo Mary Veronica niwe wari muhiki wakwa wa mbere memori-inĩ yakwa ndakariganĩra ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo ndĩmuoyagĩra Ngai ndagakorwo aikirio nĩkĩ maramario ũguo Mundu cio mwari nake mugĩtigana tiga kũmũrumaga muoyagĩre tondu ekĩgongona kĩritũ mũno wambire mũrĩrĩ gĩtagabutĩka rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe ekĩgongona mwambire gĩtũraga rĩrĩa mwacenjanirie thakame rĩmwe ekĩgongona mwambire gĩtũraga Inoro hwainĩ. Thirikari kuga arutwo arĩa maramudia mathukuru mwaki matikwĩrĩca gũtacũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho. Andũ a bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ ciana ciao hĩndĩ ya mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa utumishi gũtarĩria ruo rwao na tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka mũthĩ wa kĩmabũrũri wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Even the students who are burning schools, you will not go scot-free. Tutakupeleka jela na tukufunge huko hata kama ni mtoto. Makinya guthomerwo mwana ucio urari mwana ethukuru duatuika guest of the state. Mimi niliamshwa na nduru za watu like plus moshi, nikajaribu like kutembea kufika place yenye like moto ikispread zifikiwa. National government na county government no ihudile ihinda rĩrĩ kugeria kũrora kũrĩa maĩ makoragwo njĩra cia mũihingĩkĩte na magakorwo magĩthũkangia indo cia andũ. Kaniambia niko Russia, amevaa uniform, ako na bunduki. Akaniambia mam niombe. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithĩranĩte.
Murutwo oro wothe urenyitekanaga na mahitia ma komundia thukuru mwaki arikuaga murigo wake ari wika. Thirikari ikiuga ndegwitikiria mihango ya mathomo itharare ni undu wa arutwo anini aria metuite imaramari. Mwandiki mukaru ministry ya githomo Julius Bitok no rutite mukana ucio mururu akiuga no gicunje kinini kia mathukuru guku bururi-ini mahutitio ni thina wa migomo ya arutwo noguo mathukuru matikuhingo. Mwandikito Theuri wa Mbogo niwe uratuhinyiria icio. Kurumirira githagathago kiria kigumire mathukuru guku bururi-ini, thirikari ni rutite mukana wa gutacokeria makinya mahiu ma kiwatho arutwo aria makunyitikana na mahitia ma kugomithia na guthukangia mathukuru. We have decided to deal with those people and we are putting them on notice. Even the students who are burning schools, you will not go scot-free. We shall come for you. If you are responsible, tutakupeleka jela na tukufunge huko hata kama ni mtoto. We will not accept that watoto wachache wanapewa incitement, wanaharibu elimu katika taifa la Kenya. Mwandiki mukaru wa githomo bururi-ini Dagitari Julius Bitok niwe urutite mukana uyu akiuga murutwo wothe urenyitikanaga na mahitia arikuaga murigo ari mundu kiumbe. Akiuga thirikari ndikunira maitho arutwo aria maranyita itemi gutafania migomo na gucina mathukuru. 3.2 million learners in Kenya. About only 2,000 are bringing problem. We are not going to close or interfere with our calendar of our schools because of a few students who are bringing problem in our country. We cannot accept to be distracted by a few criminal students who are engaging in bad activities in our schools. Akiaria na maruru maingi ari thukuru-ini wa Kisabei gicigo-ini kia ubunge gia Sotik kaunti-ini ya Bomet, Bitok augite thirikari ndigucenjia mubango wa githomo ni undu wa gicunje kinini kia arutwo aria augite ni imaramari irenda guthukiria aria angi mathomo. We are not going to accept. We are going to stand firm. Tutawaendea. We will deal with them individually. It is not about collective. Hata mashule tatu hapa Bomet ambao wanaleta mchezo. We are going to isolate the students who are bringing problem. We deal with their parents, we deal with the students, and there will be no excuse whatsoever for anybody who is disturbing the peace in our schools. The school system in Kenya is working very well. Bitok no aureti aciari kuigiririkana gutara ciana ciao akiuga ni uhoro wake hakuona kigina kiria thirikari eigithitie miako-ini ya mathukuru gigituika mu ni undu wa uregenyoki wa arutwo anini. We must talk to our children, we must support our teachers, we must support our principals, we must support our schools. We are putting a lot of investment. This government is putting 770 billion in education. Alafu watu wachache wanataka kuja kuharibu. Watu wachache wanataka kulete mnyokonyo. Bitok aretie o orire mathukuru mathiete na mbere na kuhingwo kurumirira wagagu wa arutwo mathukuru-ini maingi ma secondary guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro FM, Njeta Theuri wa Mbogo. Na kurumirira githagathago kiria githiete na mbere na kugumira mathukuru guku bururi-ini, aciari ni moritio mayukie uigiririki wa kwaragiria ciana ciao na gucirunga kimitugo. Niritana rikitio rorire maabitha borithi mwana Gatundu ya Muhuro kaunti-ini ya Kiambu maugite ni marikitie guikia ngono arutwo 29 kuma mathukuru-ini matiganite mwena ucio kuria ningi mathatitie ngero cia kumuria mathukuru mwaki. Mwandikito Weru wa Mwangi ni wari na uhoro ucio makiria. Borithi mwena wa Gatundu ya Muhuro riu nimaikitie ngono arutwo 29 thukuru-ini citiganite cia gukoma mwena ucio na guthatia ngero cia gucina thukuru. Florence Sitawa ni munini wa county commissioner Gatundu ya Muhuro niwe uheanite uhoro uyu. Na hurumia watoto wetu wa miaka 15 wakiwa hapa kwa cell. Juzi tulikuwa na watoto 29 na ni wasichana, si hata ni wavulana, watoto wetu wasichana. Imagine tumekaa na hao zaidi ya siku 3. Makiri ide ya uheani wa shikishia basari ya shiringi milioni 64 kiharo-ini gia Gatundu ya Muhuro, mubunge Gigi Kagombe augiterereti ihinda ria kwirotana ide ni ugwati uria ungetheire mathukuru uhitano naguo ni andu othe. Airetu tacio muraigua tondu muramonire igoti-ini mutikamonire igoti-ini makinya guthomerwo mwana ucio urari mwana thukuru duatuika mundu kana guest of the state atuika ndanginuka kuriwe atuika riwe andu aria tindanagia nao ni thigari. Atongoria aria magwikinyitie igongona-ini riri makiuria aciari kwariria ciana ciao ciainuka rutha runini rwa tamu ya keri gwithema gwikuruhania na ciiko cia guthukangia mathukuru amwe aciari no makoretwo magithii hathara. Ingenda atiriri na ndahoya ndi muciari ta inyui wona mainuka cukuru ri tukagia kahinda ga kwaria na ciana citu tumenye tumathina turia turamagia tore ciana citu
wega na tukamathikagiriria ona twina guku maranywa njohi iretwo gathuri ngui tutikamahure muno tumorie maranywa niki maya mukiterire borithi maugite mahunga ciana icio mahuri marikitie gukurana thina munene uri ugomeire ciana uri miciini o ringi makiuria aciari kwaga gwithema uigiririki wa ureri. Talk to your children. Your children have problems. And by the way, out of the 29, 23 nilirudisha shule. Maana shida zinatoka si shule, ni nyumbani wazazi. Nono wega tukera ciana citu ati we ugigakorwo na giko takiuriria ukoma moko-ini makwa nie ndi maituguo uthi moko-ini ma thirikari tigakorwo na control yoria gugathie kwi mundu uyu gotirigatu atia he mundu uyu tiga mawakiri matinde makiaria au marie githunguri mundu uyu gatuitua ni judge. Shesheni ya Kwina Inoro FM kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Irema cia mutino wa mwaki uria wacungireire ikuũ cia arutwo 16 thukuru-ini wa airĩtu wa utumishi mwena wa Girigiri no ithiĩte na mbere na kũraraka andũ a bamĩrĩ iria ciahutirwo nĩ mutino ũcio oro rĩrĩa arutwo 9 mathiĩte na mbere na kũhingĩrwo thero magĩkuruhanio na ngero ya kũmundia mwaki nyũmba ya toro ya arutwo thukuru-ini ũcio. Na andũ a bamĩrĩ ya Faith Kosgei matigĩtwo na kĩrĩro thutha wake gũkuĩra mutino-ini wa barabara itũra-inĩ rĩa Kariandusi hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũgĩra mwana wake thukuru-inĩ ũcio thutha wa mutino ũcio wa mwaki. Kũra nake mũthuriwe atigirwo na nguraro njũru na nginyagia rĩu arĩ thibitarĩ agĩtangĩkĩrwo arĩ hatĩka-inĩ. Mwandĩkĩtwo Robert Wamaina nĩ acereire bamĩrĩ icio na gũtũharĩria riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Baruti na Ikuru ya ithũĩro gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo mũciĩ-inĩ gwa Faith Kosgei ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mũthĩ wa Aramithi kiumia kĩhĩtũku kũgĩũka gũkĩa thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa utumishi hĩndĩ atanakinya kũhonokia mwarĩ agĩkuruhana mũtino-inĩ wa barabara na agĩkua hau. Naitwa Henry Kosgei Cheriot, baba ya wakili alipoteza mke wake waliposikia kwamba shule imeungua usiku, wakakimbia usiku kuenda kuona msichana hao, na kwa bahati mbaya hakufika shule, walipata ajali barabara. Kifo cha bibi yake alisababishwa na hiyo kukimbia kuangalia watoto. Mwari uria ni murutwo wa kirathi gĩa kana thukuru-ini ucio agĩtarĩria uria mutino ucio wa mwaki ahonokire ciarera atanamenya warĩ mutino igũrũ ũngĩ. People were jumping and I was like nilikuwa na jaribu kuharakisha I get out but nikaanguka chini kibahati mbaya nikaumia mgongo and then I called my parents nikiwaambia nimeumia mnikujie, nikapiga and they didn't show up and nilikuwa nimekasirika kina mama waje kuja juu nikiwapigianga it's their norm wanafika, so I was like it's already 6 na niliwapigia saa 8 they're not here and then this psychologist akakuja kuniambia story ya kina dad and all. Kuraya na itura rĩrĩ rĩa Baruti nĩ itura rĩngĩ rĩa rikia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro na kũrĩa mũciĩ-inĩ ũyũ tũracemania na mũrutwo ũngĩ ũrĩa warĩ nyũmba-inĩ ya gũkomwo ĩrĩa yagwatirio mwaki nĩ aruna ake kũrĩa ahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa kũrũgĩra ndirisha-inĩ na akiunĩka magũrũ merĩ. Mimi niliamshwa na nduru za watu like you scream plus moshi. Mimi kwenda lala like kwa dirisha hivyo, so ilibidi like nilipita tu kwa dirisha like hivyo tu like nikaruka. Niliruka kutoka first floor. Mimi niliruka na mguu. So after like kuruka nikajaribu like string kutembea kufika place yenye like moto ikispread siwezi fikiwa. And then kutoka hapo sana nikabebwa nikasaidiwa. Yatakorwo ni riboti ya ciana cukuru nĩ irahĩa twaiguire kĩeha kĩingĩ mũno tondũ ndamenyaga kairĩtu gakwa nĩ karĩ toro, rĩu ndarigagwo kana nĩ ahotire ku escape kana nĩ agĩcinĩirwo kũu, rĩu ngĩigua ndainaina mũno na ngĩmaka. Mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi kĩa grade ya 10 agĩcakaya kũrwo nĩ arata erĩ yake arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ wa mwaki. Turuka tukiwa karibu kibi yetu nzima, though kuna wengine hawangeruka. Ilikuwa impossible kupitia the main door cause moto ilikuwa imesha block kwa corridor since kibenye ilikuwa inachomeka ilikuwa very close to ours. Mmoja alikuwa analala like hapo hivyo kando, aliamshwa angeweza kuamka cause like alitaptapiwa akarudi kulala I think. Then mwingine alikuwa form 4, alikuwa school mama wangu alinisaidia like ku admit kuni mattress kunaonyesha dorm kwenye nalala. Before aruke moto ilikuwa imeshafika kibi yetu. Tukinyire rushini rĩu ndĩmwĩria athiĩ akome bedroom ndĩmũtware bedroom ajira ndangĩthiĩ gũkoma kũu nĩ araigua guoya, rĩu ndakĩmũtwara gĩtanda-inĩ gĩakwa. Nĩmabatiĩ counseling tondũ ũndũ ũcio ndũramuma mũtwe nĩ kũririkana arata ao arĩa marahurũkire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na tukiamba gutigana na icio tumurike ciĩgiĩ
muthi wa marama turigicĩirie thĩinĩ wa thĩ na bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthenya wa kĩmabũrũri wĩgiĩ marama turigicĩirie na minista wa mĩtitũ na marama turigicĩirie Deborah Barasa nĩ ũtongoririe ũkũngũĩri ũcio mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua ona gũtuĩka atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ mang'athĩirie igongona rĩu o tiga ma MCA erĩ a kwamũrwo. Mwandĩki witũ Simon Ngure we nĩ ekinyirie ũkũngũĩri-inĩ ũcio na tũharĩrĩrie riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Ol Kalou Arboretum mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo minista wa marĩa maturigicĩirie Deborah Barasa anyitanĩire na anyiti itemi matiganĩte ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa kĩmabũrũri wĩgiĩ marĩa maturigicĩirie kũrĩa akinyĩrĩirie bata wa thirikari nene hamwe na thirikari cia kaunti gwetha njĩra cia kũng'ethanĩra na thĩna wa ũgarũrũku wa rĩera handũ ha kwĩhoka ũteithio kuma mabũrũri ma nanja. Watu wengine walikuwa nasema nini? Tujitegemee, kwa sababu wakati huu watu wamehama wanaenda kuangalia Middle East, vita ambayo inaendelea huko, na sasa sisi kama Waafrika kama Kenya tutajitegemea ama tutangoja kukufa tukingojea msaada wakati hiyo vita ya Middle East itaisha? Tutajitegemea kama wa Kenya ama tutaendelea kuomba msaada? Neuge unyitetwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata marĩa maturigicĩirie NEMA nĩwe Emilio Mugo akiuga bodi ĩyo nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti nĩguo kũhũrana na thĩna wa kũramata gĩko mataũni-inĩ. That I will be seeking very close collaboration with the county governments because of the devolved functional issues, waste management and noise pollution. We cannot deliver on those two issues without the cooperation. Kũringana na rũhonge rwa ũtungata wa mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS, kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya iria citongeretie harĩ ũhandi wa mĩtĩ. Afitha wa rũhonge rũu Nyandarua Daniel Mkung akiuga marahanda makĩria ma mĩũngũrwa milioni 5 o mwaka. Na tulikuwa na forest cover ya 26.2 na tunatarajia kwa sababu ile kazi tunafanya tumesongesha. Sasa hii ikifanywa we will be above 30. We are not doing less than 5 million, although we are tuko chini ya target yetu. Target yetu tunataka ni kwa 17.5 to 2.1 million every year. Minister wa maĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua Wachira Mugo orĩtie mũingĩ wa Nyandarua kũmenyerera mĩtĩ kuona Nyandarua nĩ kĩhumo kĩa njũĩ na iria rĩa Ol Borosat rĩrĩa rĩheaga kaunti makĩria ma 5 maĩ. We request that the national government and all the bordering counties to come handy and support Nyandarua in the ecosystem and the restoration. That means we protect the Aberdare, but what we get from the forest that is harvested there is so minimal. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kĩmabũrũri wĩgiĩ marama turigicĩirie kaunti-inĩ ya Murang'a ũtabanĩirio gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Maragwa kũrĩa anyiti itemi matiganĩte manyitanĩire kũhanda mĩtĩ makĩria ma 2,000 hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Marĩki mwena ũcio. Na twarĩa mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira aratarĩria andũ nĩ morĩtie mekĩrĩre kũramata mĩtĩ ĩrĩa mahanda. Hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Marĩki hakuhĩ na taũni ya Maragwa nĩ kuanyiti itemi ngũrani kwanjia o ciana cia thukuru. Gĩkundi gĩa kũramata marĩa maturigicĩirie Murang'a kĩa Women in Climate Change Organization WICO, rũhonge rwa marĩa maturigicĩirie NEMA, maabitha thirikari ya kaunti ya Murang'a, borithi, wathani wa matũũra na mũingĩ mahandĩte mĩtĩ makĩria ya 2,000 ya kĩmerera. Diana Muthoni nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa WICO. Nĩ tondũ mĩtĩ ya kĩmerera nĩyo ĩrabatara gũkorwo rĩu tũgĩcokia thĩinĩ wa ũndũire witũ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ũhoro to kũhanda mĩtĩ, tũrauga nĩ gũkũria mĩtĩ tondũ mĩtĩ ĩno nĩ ĩrabatara gũikara ĩkĩroragwo, kuga to kũhanda mĩtĩ. Ũmũthĩ no nginya twĩcirie ũhoro wa kũrora kana kũrĩa gwatiganĩirio nĩ maũndũ mangĩ marĩkũ, gĩko, takataka ici tuhũthagĩra cia plastic. Tũngĩaga kũnyitithania maũndũ macio mothe ona tũkĩhandaga mĩtĩ marĩa maturigicĩirie matinathera. O andũ kaunti kana bũrũri wa Kenya the wetlands twametaga mariũko tene nĩ maigana, tondũ mariũko maingĩ maitũ andũ nĩ marĩmire, mangĩ makĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe na makiuga nĩ mao nĩ mekwĩgatĩra. Haha ikundi ngũrani na kambuni iria inyitĩte itemi ikĩheana mĩtĩ ĩyo ĩhandwo na oho kũnyita itemi ũhandi-inĩ. Nake George Foro nĩ abitha gĩkundi-inĩ gĩa
Pelam Kenya. Supportete na miti 1,500 tondu ashirika itu waigorete ecological land use nito support muno nginya urimi uramenyerera mazingira maitu no wahanda ni ukuhanda ucoke uthie no gukuria ni ukumenyerera na rore nginya haria wakinya ugukinya na ithuĩ ta Pelam nitugukaga nginya ona rimwe kurora uria miti ino irathi na mbere. Muingi uria unyitite itemi naguo roria thirikari ikero-ini cieri nene na cia matura kuheanaga miti ya kuhandwo kuri muingi mahinda kwa mahinda andu hagwetagirira o muthenya ta uyu tu. No thirikari ingiyumirie gukana miti igathie kuria kwina njui kundu miti ingihandita ni njui maundu mau no magirire ni hinya muno wire community athie akagure muti athie handi aikoti wake mugunda arahanda. Ndirahoya andu aitu ni tondu nituhandite miti micini gwitu na miti ni miega ni tondu nitumaga kugia na riera riega. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma Mariki Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Aikari kaunti ya Kajiado ni moritie thirikari yarire mitaratara mirumu ya kugitira maria maturigicĩirie mugite njũĩ nyingĩ hamwe na ihumo ciacio nĩ irĩkĩtie kũma nĩ ũndũ wa ũthũkangia maria maturigicĩirie tũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria. Umuthi uma muthi bathe wa ukungwiri wa muthi wa maria maturigicĩirie. Kaunti ya Kajiado ni imwe ya kaunti iria igumagirwo ni moruru ma ucenjia wa riera na ica ikuhi miaka iri mihituku arĩithia a mahiũ gũkũ ni merigite kũrwo ni mahiũ mao kumana na ng'aragu iria yacũngĩrĩirio ni wagi wa mbura kwa ihinda iraya. Ũthũkangia wa maria maturigicĩirie ũkĩrĩkana gũtuĩka mũtugo kũrĩ aingĩ amu ta ũtemi wa mĩtĩ ũninaga ihumo cia njũĩ kaimana na gũtiga njũĩ irĩ nyumu. Kama nĩ twanjĩtagwo Henry Kĩnuthia kana Turu na ndĩ mũikari wa gũkũ Ngong'u Gĩcagi. Tene gũkũ nĩ twakoragwo na ithima nyingĩ mũno cia maĩ ta kũrĩa kĩrĩma igũrũ. Rĩu ithima icio nĩ ciahũire na ciahũire nĩ ũndũ wa ithuĩ enyewe kwanza andũ ithuĩ aikari. Ũgacoka gũgoka andũ aya marũgamĩrĩire marĩa maturigicĩirie nĩ wa KFS na nĩyo Kenya Forest Department. Ũgakora atĩ nginya kũu mĩtĩ nĩ ĩratemwo. Kũndũ ta kũu nĩ kũrathiĩ nyamũ ikarĩithio igathiĩ igathũkia atĩ ona maĩ ta macio marigicĩirie twĩ gĩthima kĩrĩa twaigaga nĩkĩo gĩatũheaga maĩ gũkũ guothe nĩguo rĩndĩ maĩ nĩ manyihire. Hoka nĩ mataũni-inĩ maĩ ma gĩko marerĩkana gũkorwo marekagĩrĩrio njũĩ-inĩ na ũguo mũingĩ ndũngĩtiria morũrũ ma ũthũkangia wa marĩa maturigicĩirie. Maina moya ta rĩu gũkũ tũrĩrĩirwo ngũrĩ tũgĩthiĩ gĩtherera ta maĩ gũkũ ũguo open sewage ũguo nĩ kuoya thirikari nĩ ĩmerekereirie tũtikoragwo na sewer system especially gũkũ Kajiado ndigwĩciria nĩ kũrĩ sewer system na tũmĩarĩrĩirie mũno ũraikaria gũkũ mĩaka 5 mĩthiru no ũhoro wa implementation ũgĩthiĩ ũguo ũkĩũrĩra. Nĩ kumana na ũguo thirikari nĩ yũrĩtio kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra marĩa maturigicĩirie nĩ mathaitĩrwo nĩguo gwĩtiria morũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Marĩtwa njĩtagwo Francis Kamau mwandĩki wa ikundi cia hũthĩria maĩ na marĩa maturigicĩirie thĩinĩ wa Nairobi, Kajiado ona Kiambu. National government na county government no ihũthĩre ihinda rĩrĩ kũgeria kũrora kũrĩa maĩ makoragwo njĩra cia mũihingĩkĩte na magakorwo magĩthiĩ gũthũkangia indo cia andũ. Kwa ihinda rĩrĩ magerie kũhingũra njĩra icio nĩgetha mbura ĩrĩa ĩkaura ĩgatuĩka ya gũtũteithia. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩaria. Na riboti icio ciĩgiĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa maria maturigicĩirie nĩcio tũkũrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nĩtũkwenda kũmenya hihi wanyitaga itemi rĩrĩkũ harĩ gũtigĩrĩra nĩ wa ramata kana nĩ wagitĩra maria maturigicĩirie. Hihi nĩ mũhandaga mĩtĩ nĩ mũtigagĩrĩra ihumo cia njũĩ nĩ theru gũtirĩ andũ marahingĩrĩria maĩ makagiria matherere ũrĩa magĩrĩire nĩgetha makinye kũrĩa magĩrĩire. Kũrĩ andũ hihi makoretwo magĩtemanga mĩtĩ ũrĩa gũtagĩrĩire mũgarũ wa watho. No tũkwenda kũmenya o we itemi rĩaku rĩu inini ũnyitaga harĩ gũtigĩrĩra marĩa maturigicĩirie nĩ magitĩrwo. Ũguo nĩ tũkwamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku ũtũhe mendekithia na mawoni maku. Rĩrĩ tũgĩthiĩra mbere na ingĩ nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua no athiĩte na mbere na kũmenereria thirikari ya President William Ruto akiuga bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026-2027 hamwe na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ nĩ igũkorwo irĩ mũrigo mũnene mũno kũrĩ Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ. Na tũrĩa Sam Njuguna aratarĩria Gachagua okĩrĩire thirikari akiuga nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ hamwe na wĩitangi ũtangĩtarĩrĩka.
uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ndegutigithagiria mito yake ya kuruta mahitia wathani wa Kenya Kwanza atira umuthi akimiaruka amirutitie na mendekithia ma budget ya mwaka ukite wa kigina wa 2026-2027 budget iria gathomwo muthi wa kana kiumia giukite. But what is in this budget and finance bill for Wanjiku? Both are a twin evil. The finance bill 2026 is taxing Kenyans into poverty. It is a killer and a threat to common mwananchi. The two documents are not a rescue plan for the common mwananchi. Amerutite mahitia hamwe na ndereti ya kigina ya mwaka uyu kana niyo finance bill akiuga ni murigo munene uratitikithio a Kenya. Gachagua akiuga hari budget yo ya mwigana wa ciringi trilioni 4.8 yobetwo na mithingi ya mathire iri na ihoro ria trilioni 1 na riria riguthingwo na ngombo. They are presenting to us the people of Kenya a budget with an intention to borrow Kenya shillings 3.13 billion per day. This in simple terms translates to an average borrowing spree of Kenya shillings 125 million per hour. This is the money you see roofing State House, traveling overseas in luxurious jets, being dished at State House to bribe voters. Please show us the corresponding development projects. Where is the impact on Wanjiku? Fellow Kenyans, further, our country is trapped in a dangerous borrowing cycle. Oroho no rotete thirikari ni undu wa kiria augite enyihitie kigina kiria kigairwo sekta cia bata ta githomo, ugimo wa mwiri hamwe na urimi riri mahuthiro ma thingira wa iregi mongereirwo. In the budget statement, we have made a closer examination of sectoral allocations, reveals a worrying shift in Kenya's national priorities over the past 3 years. Kenya's priority sectors are education, health, and agriculture. These sectors touch every Kenyan and every facet of our lives. Dereti ya kigina nayo akiuga ndire na kiguni oro giothe kuri a Kenya na irongoreirie kumahatika na njira nene ndeto iria nyititwo mbaru ni seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Wathang'wa. We must call out our elected leaders supporting this reckless budget estimate and punitive finance bill 2026-27. DCP government imesema starting now before we get there kuambia wabunge reject finance bill 2026. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Mohoro kimurutio tugikurehera muria tukuhungiire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuigire Kiambu County twiro uria gutariĩ. Aigari aitura ria Kiandu Thika ni matetetie thogora wa iguru wa muturire makiuga aingi ona ni makoretwo makirarira magite gia kuria kana ringi makaria rita rimwe hari muthenya na kurwaria makoretwo makihuthira dawa makarituhirwo ni muturire ona makiria ni atiririkite tondu thanyuni ya dawa aritithio ni guthikaga na ndaiga thina wikuo ni turaga gia kuria riu kamutu kau riu gejuga ndio ngitekuhena ndio ndiko riu kake nguthi nako nyumba ndima na kangi kau niko nguthi kuria muthe mwana toboso riu ndio ndikinya rihagire ni tondu ndire uguo ucio aneana ngai amuririkane na mwike maundu maingi maugite o hindi ya kwamukira uteithio kuma kuri gikundi kia Action Thika arugamiriri a gikundi giki matongoretio ni John Muiruri makiuga no meguthie na mbere na kunyitirira aria matari no hoti andu ane andu tukoretwo tukiruta wira na ciana cio macukuru turuta wira macukuru kenda guku Thika town na ciana icio tuhotete kuma identify kumatabura kuhitukira ciana ciao koguo tukire nigetha tuhote ku at least kumacokia moyo. Ici ni ndeto kimurutio Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Murang'a County metumi ndigi maguru ni iriku ciumiritie kwanyu. Kumana na kuongerereka gwa thogora wa maguta guku bururi-ini riu ona thogora wa biacara ni wambitie kugia goro ahuri biacara aria maritie na ndeto kimurutio guku muhuro wa kaunti ya Murang'a magitucorera mbica ino wega. Indo ici cia uthaka tugiraga kundu ta Nairobi tauni thiini hena cia Isili na hena ingi tukuhakuma ta Mombasa uguo no magoti kana transportation iguru muno. Takwa nie mwene nyendagia nyanya ngendia waru ni nyendagia waru na marebe na tucuku
na itũngũrũ nyendagia kila kitu irio ciothe njĩthĩ kinya cabbage na rĩu ona cabbage irathũkĩra haha ũguo nĩ ũkĩrora haha ũguo nĩ ũkuona he cabbage. Mwĩrĩgĩrĩro wao gũthiĩ mbere nĩ atĩ thogora wa maguta nĩ ũgũcoka thĩ ona kũngĩbatarania thirikari ĩkorwo ĩkĩmekĩrĩra thaĩrĩra. Inooro FM Ndeto Kĩmũrutio kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Mũingĩ kuma matũra ma Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo no mathiĩte na mbere na gũtetio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, makĩũria thirikari kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ waikaikũrũka nĩguo onao mahũthĩrwo nĩ ũtũro. Kila mali kila kitu ina hike isipokuwa tu salary zetu. Kama mshahara ilikuwa 50 na ama 20 na baki hivyo hivyo. Sasa hii maisha imekuwa ngumu. Unajiuliza, je, ni nani atatutetea? Kila mwaka tunasema hii, kila mwaka tunasema hii, lakini hatuwezi pata mtu wa kutetea. Tunajiuliza ya maisha, je, tunaelekea wapi? Maisha imekuwa ngumu, wamama wa soko tunateseka, tunahangaika. Maisha kila mahali imekuwa ngumu. Ukikanyaga hapa maisha ni ngumu. Je, hela itatoka wapi? Na ni nani huyu atayetuongoza ndio tupate hizi hela? Sisi kama wamama wana biashara kwa hii soko ya Rongai. Tunajiuliza, je, ni nani atatupigania kwa hii maisha? Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wakiarie. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Makoragwo makĩvuthĩra vura nĩ mugĩte nĩ makoragwo magĩteithio nĩ bundi ici na njĩra nene, rĩngĩ gũkorwo magĩkua mũcere mwena wa Mwea, gũkorwo magĩkua ngũ, gũkorwo nginyagia magĩtaba maĩ, gũkũ makiuga nĩ makoragwo magĩcimenyerera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, o hamwe na gũciĩgũrĩra nyeki nginya gũciĩtwara ikanyua maĩ. Bunda wĩra mwega mũno tondũ okote bunda tũtĩbota gũkorwo twĩrũgamĩtie gwithu ĩrĩa ngo nĩ igĩrĩ ngũmburi cithatũ cia ngo nĩci igĩrĩ cia nyeki igana kana 150 mũthenya ũmwe mbũthagĩra 200 na rĩa kuna wĩra mũingĩ mũkame mathatũ tondũ nĩ kĩthebu nĩ ĩbote gũkakorwo na hinya. No kũrĩ ũguo kũrĩ na mũingĩ ugĩte kuona bunda ici nĩ ikoragwo ikĩmateithia itiagĩrĩirwo gũkorwo ikĩbũrwo mbara ya mwĩrĩ tondũ imwe ikoragwo ikĩrũmio. Bunda nĩ ũrĩa wa mĩtĩrini tarĩ kũrĩ ikamba ndũngĩmakora mena kĩboko makĩmeka atĩ ĩhutagio ũguo ĩgathiĩ gũthi nĩrema mĩtĩrini no gũkũ moyo kiboko gucianura nginya ikagĩaga ironda ukarigwo nyamũ ĩyo nĩ ĩrakĩmwethera arakĩmiumiza ũguo wothe nĩkĩ. Ngĩribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Aya, ngatho cia mwanya handĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũharĩrĩria riboti njega mohoro-inĩ maitũ na nginyagia mohoro Kĩmũrutio. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũingĩra tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ngũnyitia ũgeni. Karibu sana. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Good. Na mũthĩ turataũkĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ tondũ nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa marĩa matũrigicĩirie na bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe harĩ gũkũngũĩra mũthĩ ũcio, na Minister wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Tinde Kũra Mwana wa Kalau kaunti ya Nyandarua ona gũtuĩka ndaigua atongoria arĩa athure matinagĩkinyia hihi ũkũngũĩri-inĩ ũcio ndika nĩ kuona monire hihi ta ũkũngũĩri ũcio ũtakĩrĩ wa bata, na no akĩmenya kũrĩa Nyandarua nĩ kũrĩ na mũtitũ wa Aberdare na mĩtitũ ĩngĩ ĩtiganĩte tondũ na kũrĩa Bush nĩ gũkorwo kwĩna forest nene, nĩ kũrĩ mĩtitũ ĩtiganĩte ĩrigicĩirie kaunti ĩyo. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmire atongoria acio mage gwĩkinyia kũrĩa minister wa bũrũri wa maũndũ megiĩ mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie akiuma. No mũno makĩria ũrĩa twenda kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ itemi rĩaku we wĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩrĩa ũnyitaga harĩ gũtigĩrĩra atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ mamenyererwo, ũhoro wĩgiĩ njũĩ, ũhoro wĩgiĩ mĩtitũ, ũhoro wĩgiĩ gũteanga takataka ta maratathi ma mĩnyore na cuba cia plastic iria icokaga gũthinga mĩtaro ĩrĩa yerekagĩria maĩ
nigetha maĩ macio mathie njũĩ-inĩ, mauma njũĩ-inĩ magathi maria-inĩ, na tukagĩa na cycle njega ya maĩ gũkorwo kwĩna maĩ matheru na maĩ mega, na maĩ macio no mathiaga magateithĩrĩria nginya thamaki iria cirĩ kũrĩa maria-inĩ igakũra wega, na nyamũ iria cikara kũrĩa maria-inĩ ta nguo na iria ingĩ ciagĩkorwo igĩikara mũtũrĩre mwega. Ũhoro ningĩ wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩ wega twĩkĩrĩre ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ, tondũ mĩtĩ nĩ nyitaga itemi inene mũno harĩ gũtheria rĩera, na nĩ ũĩ mĩtĩ ĩrekagĩrĩria oxygen na ĩkanyua carbon dioxide. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna rĩera irũrũ kana kwĩna gas irũrũ thĩinĩ wa atmosphere kana thĩinĩ wa rĩera, na kwĩna mĩtĩ mĩingĩ, mĩtĩ ĩyo nĩ ĩcoka ĩkonga rĩera rĩu irũrũ, nayo ĩkarĩhũthĩra, no ĩkarekereria rĩera rĩrĩa itheru rĩa oxygen rĩrĩa niĩ nawe tũbataraga nĩgetha tũhote kũhuhia. Na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na mũmenyereri wa mĩtitũ kana mũramati wa mĩtitũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũndũ gwĩtwo Simon Igure nĩ gũkorwo akĩaranĩria nake, na oho no tũkwaranĩria na mũhũranĩri wa ihoto cia marĩa matũrigicĩirie gũkorwo na gĩikaro na Gĩthui wa Irimũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Ndĩ mbere nene nĩ ũndũ wa mathomo mathiĩte nyambe ndore ndũmĩrĩri ciaku cigana ũna, nĩgetha thutha ũcio rĩ tuthie kwĩ Simon Igure, na twarĩkia na Igure tuthie gwĩ Gĩthui tũke tũrĩkĩrĩirie ũguo, nĩ tondũ mathaa namo maragĩthiĩ ihenya ihenya. Haya, ndũmĩrĩri ciaku. Jeff Mũgawa Ithera wĩ mwega? Ndĩ mwega. Nĩ wega kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Niĩ handaga mĩtĩ ya matunda, Geto Stephen Theuri kuma Kĩanwe. Iko mũtu ingine Mũgwa Biden, nĩ iratathi o rĩothe rĩa plastic kana cuba o yothe nditeaga oro ũguo. Thengi mũno Mũgwa Biden for being a responsible citizen. Mũga thirikari nĩyo ĩtĩkagĩria ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ. Nĩ Maina kuma Gĩtũiga. John Mũthoga wa nyina wa Thuo kuma Kĩamatheri Gĩthumu arauga thirikari cia matũra nĩ igerie mũno gũtheria mathoko-inĩ to kũhanda mĩtĩ. Haya, harĩ ũngĩ nake ũranjĩra ban tear gas to protect the environment. Arauga tear gas ĩno ĩteng'eragia arũrũngani gũkũ nĩ ĩthũkagia rĩera na marĩa matũrigicĩirie, na nĩ mawoni mega macio, tondũ ndogo ĩyo ĩcokaga gũthiĩ kwĩ indo iria gũthũkia ozone layer. Kanyima marĩ kuma Charagita, niĩ wĩra ũcio wa kũhanda mĩtĩ nĩguo ndutaga, na rauga ũmũthĩ nĩ ahandire mũtĩ wa mũringa, na he andũ maigana ũna makahande. That's very good. Thengi mũno Kagenyi marĩ nĩ ũndũ wa kwenda kũhanda mĩtĩ na ona gũteithia arĩa matarĩ na mĩtĩ ya kũhanda nĩgetha onao makahande kwao. Na nĩ ũndũ wa ũguo tondũ ndaigua ta ndĩraitwo nĩ matata ngũrĩa nyama ũmũthĩ nĩ Friday, kĩambe nengererie mũndũ gwĩtwo Simon Igure ambia tũrehere conservationist, mũramati wa marĩa matũrigicĩirie, twambe tũigue hihi ũmanyitaga itemi rĩrĩkũ harĩ gũtigĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ magitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ hihi nĩ rĩtana rĩrĩkũ magĩkorwo marĩ narĩo kũrĩ mũingĩ na kũrĩ thirikari nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũraikara environment-inĩ njega, rĩera itheru, maĩ nĩ tũranyua maĩ matheru mega matarĩ polluted na maũndũ ta macio. Harĩ ũngĩ ũranjĩra hi Jeff, mimi hupanda miti kila siku, ahandaga mũthenya ũyũ. Na ngĩrauga CS Deborah ache uhaipo wa haya yo nĩ ngũmũcokereria ndĩmĩthome wega nĩgetha ona ndataũkwo wega rĩ nĩngũkwĩra ũrĩa arauga. Ndona na mwena ũrĩa ũngĩ wa TV mararia o icio he mũndũ ndona akĩaria cia mĩtitũ. Haya, Simon Igure ndehoka nĩ wĩharĩirie na conservationist ũcio kana mũramati wa marĩa matũrigicĩirie ambe oke atũtarĩrie ũigĩrĩrĩki wao na rĩtana kũrĩ thirikari na kũrĩ mũingĩ na kũrĩ mũndũ wothe ũhihagia rĩera rĩa oxygen rĩrĩa riumaga kuma kũrĩ mĩtĩ na ũrĩa wendaga rĩera itheru rĩrĩa rĩtathũkangĩtio nĩ maratathi ma mĩnyore, maĩ mega matathũkangĩtio nĩ cuba cia plastic. Tũrehere mũthuri ũcio nĩgetha tũigue hihi nĩ atĩa angĩtũteithia gũtaũkĩrwo nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka na nĩ atĩa tũtabatiĩ gwĩka tũrĩ ta Kenya. Karibu sana Simon Igure.
Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na umuthi turi kaunti-ini ya Nyandarua kuria gwatinda ukungwiri wa muthi wa kimabũrũri wigie maria maturigicĩirie na ngoro nginyita mugani witu ugeni kahinda gaka nigetha etamburukie tuhote kumumenya. Asante sana. Mimi naitwa Mkung Daniel. Mimi ni msimamizi wa msitu. Nafanya na shirika ya Kenya Forest Service. Nĩ ngatho mũno na mũthikĩrĩria witũ nĩ ũndũ wa kũhotithia ndũmĩrĩri ya mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ hota gũtũkinyĩra na njĩra ĩgwete tũgũkorwo tũkĩhũthĩra rũthiomi rwa Gĩthweri kuona ndataũkĩirwo wega nĩ rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Asante sana mgeni wetu kwa siku ya leo, na viongozi na pia wakazi wa kaunti ya Nyandarua wamekuwa wakipiga kelele na kulalamika kuhusiana na uharibifu wa misitu katika msitu wa Badea, wakisema kuwa ukataji wa miti ya kiasili umekithiri sana. Pengine ni juhudi gani mnafanya ili kuhakikisha kwamba mazingira na ekolojia ya eneo hili imeweza kuhifadhiwa? Fikiri ukataji wa miti tunasema upo, na ni miti ile ya kizungu, ile ilipandwa kwa minajili ya kuvunwa. Na ile kitu tunafanya mali penye miti imekatwa, tuko na kitu inaitwa felling plan na planting program, lazima ifuatane. Ile sehemu imekatwa mwaka huu lazima ipandwe mwaka kesho. So hatuna mali tunasema na backlog, kuna sehemu haijapandwa miti katika misitu ile tulipanda tukiwa na nia ya kuvuna. Otherwise miti ya kienyeji hatuvuni, hatuwalau kuvuna miti yote ya kienyeji, aidha kwa mashamba ya watu ama ndani ya msitu. Majuzi idara ya utabiri wa hali ya hewa ilianza kusema kwamba mvua kubwa ya El Nino inatarajiwa kati ya mwezi Juni na mwezi Agosti mwaka huu. Pengine ushauri wako kwa jamii haswa katika maeneo ya vijijini kuhusiana na jinsi ya kujikinga na madhara ambayo yanaweza tokea kutokana na mvua hiyo ambayo inatarajiwa? Tukiongea juu ya maji ni mvua itanyesha, lakini mahali tunaleta shida ni mvua yenye imenyesha inataramuka dasit ama ina sink ama ina run kwa surface. Sasa ile tunataka kuzuia ni kurun kwa surface, ile inaleta erosion. So the best we can do is tusiwache mashamba yetu yakiwa bare. Usilime shamba ibaki kama kipara. Hakikisha kuna mimea ile inaweza kudirect. Mvua ikinyesha miti maji hiyo yaweze kupercolate, kutaramuka chini badala ya kurun kwa surface. So nafikiri we should not leave tusiwache mashamba yetu bare, ikiwa uchi. Ya pili, tupande miti. Miti inataramusha maji zaidi. Yes, especially kando ya mito, karibu na dams kama ziko na riparian areas. Asante sana Bwana Daniel, na pengine kumekuwa na mradi ambao ulioanzishwa na rais ambao nia yake ni kuhakikisha kwamba tunapanda miche ya miti jumla bilioni 15 ifikapo mwaka 2032. Pengine tumefikia wapi kama taifa ama kama kaunti ya Nyandarua? Yeah, we are doing very well. Vile nilitaja hapo mwanzo, nafikiri tuko na mpangilio mazuri ya kuraise. Target yetu kwa ile 15 billion ni 171 million. Inamaanisha kwa kila mwaka natakana tupande milioni 17. Tuna mashirika ambayo tunashirikiana nayo. Watu ile imekuwa tabulated, imekuwa tabled. Ni kuwa we are planting no less than 5 million seedlings every. Kuna ile gine we are unable to capture. Kwa sababu mtu akipanda kwake nyumbani na hatuna habari alipanda, unaona ni ngumu, we are unable to capture. But ikifanywa sahihi, as we say, tutakuwa above 30% forest cover. Mwisho kabisa Bwana Mkunga, kama afisa wa idara ya uhifadhi wa misitu humu nchini, pengine ushauri gani ungetoa kwa Wakenya ili kuhusiana na kuzingatia mandhari safi na pia kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanawekwa katika hali ambayo ni safi kwa wakati wowote? Tujaribu kufanya kazi kwa karibu sana na shirika ya Kenya Forest Service ambayo ni wale mabwiji wa mambo ya upanzi wa miti. Watu advise miti zipi zinapanda wapi. Na asante sana Bwana Daniel kwa wakati wako na pia kutenga muda ili kuweza kuzungumza na msikilizaji wa redio ya Inoro FM. Ucio akiuma afithaa munene murugamiriri wa ruhonge rwa mititu guku bururi-ini KFS ruhonge rwa Nyandarua, na ni atariria wega makinya maria makinyukitio gutigirira ati mititu ni yathingicirwo hamwe na wihaririria wa mbura iria etanyitwo ya El Nino na hii muingi niki ubatie gukorwo ugika. No gwa kahinda gaka ngucokerie Mwaro studio kuma guku Olkalau kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Gure.
nĩ ngatho cia mwanya Simon Ngure na muthuri ucio maramatu maramaturigicĩirie ndaigua kiuga mwaka tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ milioni ta 17 ũguo na iyo nĩ rĩu thirikari ĩngĩhota gũtũrakĩmenya nĩ handĩtwo no rĩu we ũrahanda gwaku mũciĩ we as an individual iyo nayo gũkorwo ĩrĩ ithabu-inĩ rĩu na no wega ona tũngĩkorwo twĩna makĩria ma mĩtĩ bilioni 15 gũkinya 2032 the better tondũ mĩtĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩaga ũteithio menye nĩ ĩhũthĩkaga gwaka furnitures nĩ ĩhũthĩkaga nginya ũhoro wa gũcina makara mbaũ cia mũthemba yothe ciumaga kũu mũtitũ ũguo ona ĩngĩingĩha mbaũ iria cia kũrĩrĩra mũno thirikari nĩ gĩthiĩ kaheana rũtha cikĩrengwo ũrĩa kwagĩrĩire ona gũtuĩka wĩkumũ cikĩrengagwo illegally na andũ magakĩ expose kũrĩ mogwati marĩa maumanaga na gũthũka kwa marĩa matũrigicĩirie na mũthuri gwĩtwo Doria Masai wa kuma kũrĩa Timboroa kũnjĩraga CS Daktari Deborah Barasa aache hypocrites na kwetu Timboroa miti yapasuliwa mpaka town na near police station etagwo Doria Masai wa Timboroa Doria no tũrĩ kũmenya kana hihi thirikari nĩ ĩheanĩte marũa kana permit ya gwĩtĩkĩria mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ ĩgethwo mũtitũ-inĩ wa Timboroa kana hihi ĩrakĩgethwo illegally kana mũgarũ wa watho maabitha a borithi makaunĩra maitho arĩa hihi marakĩgetha mĩtĩ ĩyo mũgarũ wa watho no angĩkorwo thirikari nĩ ĩheanĩte marũa tũtirĩ ũndũ tũngĩka no magethire mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ nĩgetha gũkĩhandwo mĩtĩ ĩngĩ ndera tũthi kwĩ mũndũ gwĩtwo Gĩthui wa Irimũ kũrĩa Laikipia nĩgetha tũrehere mũhũranĩri wa ihoto kana mũhũranĩri wa marĩa matũrigicĩirie ũcio nĩ wa gũtetera marĩa matũrigicĩirie mũtigekĩona nĩ mwekona nĩ mũgũthũkia ũguo maũndũ macio ni megũtũteithia. Jeff kwanza anasema kata moja panda tatu ikiwezekana jitagwo 2W kuma watuka Kieni West. Iko ingine wapi? David kuma musharage aruga tuigĩrĩrĩke harĩ uhandi wa mĩtĩ ndũmĩrĩri nyingĩ imwe nĩ iroka ikehitha imwe igĩkora no iria ndakĩhota gũthoma no gwĩthoma. Hello Jeff ni Hiram from Geta Kifeferi aki wasafishe soko na tupande si tu kupanda miti gwatuika muthambie thoko thirikari account muhate thoko nĩ ngoretwo ngĩigua mateta macio kwĩna thoko cina irondo nyingĩ mũno cia gĩko ũguo ona mũkĩhanda mĩtĩ thirikari yo ũigĩrĩki wayo thirikari account ĩkũhata gĩko nĩyo ĩkorwo na ũhoro wa management ya takataka ihatĩre andũ nĩgetha makona environment njega ona ya gũkĩrutĩra biacara. Gĩthui wa Irimũ tũrehere mũthuri ũcio nĩgetha atwĩre wĩra ũrĩa arutaga nĩ ũrĩkũ na hihi nĩ maũritũ marĩkũ akĩgeragĩra harĩ kũiguithia andũ matigeke ona kana meke ona ũhoro wĩgiĩ gũtema mĩtĩ oro ũguo ovyo kiundutho na kwa kũhanda he mũthuri watwĩra weugaga kata moja panda tatu noguo kwarĩ kuma tene wahanda mũtĩ ũmwe ũka-replace na ĩrĩ kana ĩtatũ na nĩgetha onokorwo we ndũgakorwo kuo mĩaka ĩyo gũkorwo ũkĩgunĩka na mũtĩ ũcio njiarwa na njiarwa iria igoka na ikagunĩka naguo ndaugĩte mũthenya ũngĩ tũgĩe na mentality ta mũthuri mũkũrũ ũrĩa ũkoraga nĩ athiĩ nĩ ahanda mũtĩ na nĩamenya mũtĩ ũcio ndakaũrĩra ndakarĩa matunda maguo ndakagunĩka na rũbaũ rwagu tondũ ndatigĩtie mĩaka mĩingĩ gũikara thĩ ĩno no ahanda nĩ ũndũ wa njiaro na njiaro iria igoka cigunĩke na mũtĩ ũcio. Karibu sana mũthuri ti Gĩthui wa Wairimũ. Thengi muno nani ndi tauni-inĩ ya Nanyuki muthenya wa ũmũthĩ wa gũkũngũĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ nyitanĩire na ũmwe wa arĩa makoretwo makĩhũranĩra mũno kana magĩtetera marĩa matũrigicĩirie tauni-inĩ ĩno ya Nanyuki na kaunti ya Laikipia na makoretwo makĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda rĩu na ngũkorwo ngĩnyitana nake atwĩre marĩtwa make na hihi akoretwo agĩkata. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku ũtwĩre marĩtwa maku na hihi nĩ atĩa ũkoretwo ũgĩka kaunti-inĩ ya Laikipia. Twakorwo John Maigua nĩ mũtongoria wa imwana iria ciana icikaga maũndũ ma kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na mũno twĩkaga maũndũ marĩa tũgũtheria njũĩ kũhanda mĩtĩ na gũbundithia andũ maũndũ ma climate change. Na tukĩrika ndereti-inĩ ya ũmũthĩ nĩ ũreciria ta bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩoya makinya marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie? Hakwa wa mbere biũ nĩ kũhabana tũrongĩrwo ta mwaka ũyũ tũkorwo twĩ state betterment tondũ wa Karura na thaa ici no tũrabanga gũthiĩ tondũ wa mwena wa Meru nĩguo mauge kĩrĩma nĩ magũkĩrenga mĩtĩ nĩgetha mekĩre state roads na ũngĩrora haha tũroretwo hana bũrũri kĩrĩma kĩrĩa gitũ nĩ gũthia kĩrathira glacier nĩ gũthia ĩrathira kũu thirikari ĩraranga makinya merĩ mbere ĩkaranga makinya mana merĩ thutha so twĩ haraihu.
na hindi ya thirikari ya uria wakire President Uhuru Kenyatta nituonaga a Kenya makioya ihinda ya gutheria maria matugicĩirie rita rimwe hari mweri no maundu maya ni mathirire kuma thirikari yo yakihituka we rĩciria rĩaku nĩ rĩkũ ihuru uria maundu maya maundu mothe kuringana na wathani uria wikuo ungiota President Uhuru ni hotete kurora maundu ma mazingira muno na nginya hindi yo ni kwina ban ya logging ya githaka mitidi arengagwo no ino thikagira irokire ri irokina maundu maingi mabata iroka na maundu ma carbon credit iratwira maundu ma floka no all in all besiti Kenya kura ifatire gukinya hindi Uhuru tutuge besa cia kinya macina ni wika ro cieka ona kwite nyingi ni cia kinya macina ici ni nyingi makito tuna carbon credit tuna besa cia floka tuna besa cia cia ki no itirakinya kura ciagirire na tondu igwo kiugo ni tugoye gikundi kia mbeu njithi gukorwo mukitetera maria maturigicĩirie mwikaga atia na hihi ni urona ta mubataire gukorwo mugikinyitirĩrwo atia makiria niguo murute wira wanyu wega makiria maundu maria twikaga muno ni tagutheria tauni citu andu ingi matwitangarisha mta kuhanda mita gubundithania no ngira tha cia tukinya tauni ya Laikipia ya Nanyuki na Laikipia in general ri no Nanyuki river no ruko number April number 1 na icio ngithi uri cia rumite ni mihande wega twatigane tiga ndo tha cia ndo mara meto county area meto ni guthigatira maundu ma kurota iko kiao ri ruru twatheretie so no tuge maundu maithu tweka ni mona mena maoneka miti ni roneka kuria njui cirari na ikontu kumuntu thati kuroneka so no ni process no utaina mbeca ri ukora maundu macio ni slow by slow okay no muthenya wa maria maturigicĩirie thi ngima ndumiriri yaku ni riku nini kwira ati andu ati menya ati no thi ni imwe na ithu ntu amefatara oha handu mundu agikorwo ari ni ya payroll yake either ni ku make sure no hada muti muno ko ni muno kuri either ni ku make sure do pollute all in all na thirikari yetu na ri eko ya gutwa ndatwe kwira ri mazingira manema makumia okay thegio muno ucio tagwo John Maigwa ni mwana mazingira kana muhururiri wa maria maturigicĩirie guku tauni-ini ya Nanyuki agitari mamwe ma maundu maria makoretwo magika na maria mangienda gukorwo makinyitirwo ngetwo githuria wa irimu kigucokeria mwaro uyu studio ni gatha muno githuo irimu muri na John na ni acira wega andu mangitikira kurora kunyita itemi riao na thirikari nyita itemi riao na itikirio itemi wa miti kiundutho orogwo gwiciria maundu no magirire na ithuothe tukorwo tugikara muturire mwega twina riera riega na jokie ngatho ingi kuri Wacuka wa Kieri na Simon Igure ni ndo itemi rianyu hari gutigera tabarira yo Taũku ni yakinyanira ngatho ingi ni kuri producer wakwa Muhia wa Maina ni undu wake ona akiutigira ni coordinate kinyagia tabarira ya Taũku ya kinyanira gutigirira o mundu Wacuka Githui na Ngure o mundu ni anyitirira mbora wake ni tondu kwiragwo ona rikorerwo kamagine mahiga matatu ngatho cia mwanya ni kuri muthikiriria wako ni undu wa utidania na ni kuma hindi twambiririe mohoro nginyagire twatiri hatabarira ya Taũku hwaine wa muthi ni ngwendete muno tugucemania ona cia handa thaa 4 cia utuku inde thutha rifari mwenyewe no uraingira nigetha akurehere matangatho ma imenyithie na matangatho ma aria mahurukite no nagiukaga ri na mbeca ciaku kuragwa cheza hihinya *779 hash uingire kuragwa cheza box wana uingire kuragwa cheza box ni ukora box inya box icio igire cina mbeca igire itire na kuragwa cheza nguraga uingiraga uhotane kana uhotane ni tondu waya box ile tari na kindu rifari ni egugwetha nigetha akuhe bonus nigetha uthie na mbere na guthaka so kuragwa cheza kwina mbeca ciaku *779 hash uhinye hau na ni ukuheo mbeca ni rifari mwenyewe tucemani wana cia handa thaa 4 cia utuku na utuku mwega njitagwo Jeff Muga wa Waithira.